stesheni ya Inoro TV. Mweraradi ni rushini rwega rwa tariki kenda mweri wa keri mwaka wa 2026 turi na gikeno tugikunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku na umuthi tugukorwo tukiaririria ndeto ciigie uteti na utongoria guku bururi-ini. Huho cia uteti no irathie na mbere na kuhurutana, muingi naguo ugithie na mbere na kwirigirira ati thirikari iria mathurire ni gukorwo ikihingia ciiraniro iria ciaranire. No na awateti tukoretwo tukiona magithie na mbere na kwihuriria mundu na hake, magithie na mbere na kwiyarira. Na nikio muthenya wa umuthi turenda kwaririria ndeto yo nigetha utwire we kana ni uraigwa ta uratungatirwo kuringana na uria ungirigirira. Na ningi mwiroreri ukirikane ati weekend iyo yothe ragithirire kurari na maundu maingi muno megemaine na uteti mwena wa thirikari ukihurithira tabarira cia thirikari gukorwo magithie na mbere na gutambia kioneki kiao. Mwena wa mung'ethaniro makaguga onao a Kenya ni mabatie gukorwo makirutirwo tabarira citiganite, no thirikari ndikahuthire tabarira ici gukorwo makihurira ndebe. Twina ageni matiganite haria mari thiini wa thirikari na aria makirija wa thirikari na ningi aria mamurikaga thirikari nigetha tukorwo tukiaririria maundu maya mothe haria hothe uratwirorera. No wega wambiririe gutwandikira kuhitukira njira citiganite na ningi no tuguikorwo tugithie nginya kuria matura-ini tucemanie na andiki itu a mohoro na ni urageithirio ndari kuria county. Ndageithika ni twamukira ngeithi ni ngatho mwiroreri. Nie njitagwo Gathoni wa Njahia na ni njitagwo Gicimo Joseph. No mbere ndaya tukwamba guthie mwena uria ungi wa mohoro tucoke twambiririe ndereti. Tukabiriria mohoro maitu ni ati mukanane urutiirwo maofitha a thirikari ya Kajiado aria mekwagarara itua ria igoti riria tuirwo tariki 19 mweri muhituku wa Januari wegemaine na guteanirio kwa nyongerera ya marihi maigoti ria migunda maria mendekithitio ni thirikari ya Kajiado. Wakiri Shadrack Wambui wa gikundi kia sheria mtaani augite ikari mafatie kuriha ciringi 1,500 cia igoti ria migunda, no kuri maofitha maramacokithia makenda marihe ciringi 7,500 uria ni mugaru na itua ria igoti. Mwena-ini wake MCA wa Ngong'u Biriri Mwaura akiuria muingi gwitikira guthiaga micemanio ya kuruta mawoni riria metu niguo kugiririria mahitia mamwe kuhanika. Maritio hindi ya giikaro na muingi mwena wa Kajiado ya Rugogo. Nego thie kuria igoti-ini de mathite. They need to smell the coffee. The court has spoken. The court has been clear as to what is supposed to be paid. Mambo ya public participation ni muhimu, si kwetu sisi viongozi, ni muhimu kwao. Kwa sababu sisi tukipewa ile nafasi, mimi nitaangalia interest yangu kama kiongozi. Na labda interest yangu haioani na ile ya wale wakaaji. So mimi ningeomba wakaaji kurusha mkono na kukufa moyo, hiyo si suluhisho. Tuendelee kujitokeza, tuendelee kusukuma, tuendelee kupambana na viongozi mpaka ile siku tutalainisha mambo ya public participation, ikuwe ni public participation for the interest of the people and not for the interest of leaders.
Bururi wa Kenya no uthiete na mbere na kumatia ndugu ya ugendi na bururi wa China itemi-ini ria kugacirithia uiguano ndomwe na unyitaniri ukuria-ini wa mabururi maya meri. Akiaria hindi ya ukungwiri wa mambura ma mwaka mweru wa barathi ikereka riria ritabanirio guku Nairobi, baruthi wa China guku bururi-ini augite bururi wa China uranyitanira na thi kugacirithia tabarira cia uthii wa na mbere Kenya iri gatagati-ini ka mabururi maya. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugendi John Ololtua augite mwaka muthiru Kenya iramukirire agendi matanyihiire 150,000 kuma bururi wa China aria marahurire njeki utonga wa bururi na njira nene, guku akioria China ihingure mirango makiria niguo raia a mabururi maya meri mathie na mbere na gucenjania meciria. Of great significance for enhancing the cultural identity of Chinese people, both at home and abroad, implementing the Global Civilization Initiative, promoting the universal values of harmony and peace. It is gratifying that on the 4th of December 2024, the UNESCO Intergovernmental Committee inscribed the Spring Festival onto its representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Thirikari ya kaunti ya Kiambu kuhitukira gavana Kimani wa Matangi ni irikitie kuruguria ikereka ria keri ria tabarira ya gutambia mai kuri aikari a wodi ya Theta gicigo-ini kia ubunge kia Juja. Ni tabarira iria itanyitwo kunyotora aikari a matura ma Ndarasha ta uria Moses Ngigi aratariria. Matura matiganite wodi-ini ya Theta, Juja ta Ndarasha na Riuriro Juda ni kumwe gwa kuria aikari maturaga makayaga kumana na wagi wa mai, no riu mathina mao marorete gukinya muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuruguria tabarira ya gutambia mai matura-ini maya. Gavana Kimani wa Matangi akiuga ni mubango ugukinyira andu matanyihiire 30,000. Hapa tukimalizana, tukifika mwezi wa 6 kutoka leo, hakuna boma hata moja haitakuwa na maji ndani yake. Umeenda vizuri? Na hii maji ni maji safi. Hii sio maji ile ya kwanza kwenda kuchemusha alafu kwanza unachunga chumvi ndio ukunywe. Hii maji iko treated direct kutoka kule. Sasa inatoka kutoka Karimenu. Tulijenga tank kubwa sana mahali kunaitwa Jacaranda huko juu. Sasa inatoka kwa hiyo tanki ya Jacaranda inakuja inaingia hapa, wananchi wote wakunywa maji. Tunaenda vizuri? Ni tabarira igutambia mai kuhetukira muberethi wa uraihu wa kilomita 64 na kuhuthiria aikari mwena uyu mihango ya kumathaga mai. So far twikite around 10 kilometers ya pipeline kuma Kenyatta Road igokega kira mukiro wa roi ikaingire igoka nginya haha yambirire na 8 inch igacokeka reduce na igokega ni 6 inch up to this point. Then the project ira tora launch ni itago last mile ni ya gukinyiriria mai to each and every customer. Na reke juge ni tukenete muno ni undu wa guturehere mai ni tuthinikite muno ihinda inene na ni twacokia ngatho muno ni undu wa gavana witu. Aikari matongoretio ni Recho Njoki makiuga kwa ihinda ria miaka mingi makoretwo makihuthira mbeca na mahinda maingi gwetha mai, undu uria urakoretwo gicokia matura maya na thutha. Ni uriekite gutuhingurira mai, twakoretwo tugithi kundu kuraihu muno tugietha mai, no riu ni tuonete umithio. Koretwo twina thina munene muno wa kunywa mai ma kunywa mai ma cumbi, nginya ciana ciithu igathukaga magego, athuri magathukaga magego, atumia magathukaga magego makagaca makahana athuri a ndemi na mathathi, ciana cia ndemi na mathathi. Uguo ni turakenera gavana witu Kimani wa Matangi. Asante. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja na ni njitagwo Moses Ngigi. Thirikari ni ithiite na mbere guthingatwo irumbuiye ciana iria ciururaga mataoni-ini. Ni ritana riikitio ni aciari hamwe na anyiti itemi muciĩ-inĩ munene wa Nairobi kurumirira kuongerereka kwa namba ya ikuũ ya ciana ici. Maheanĩte riboti ĩno merekeire igongona-inĩ ria mathiko ma ũmwe wa ciana ici kuria ihinda-inĩ
kuria ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ thiru ciana itanyihiire kenda ta ici cikwĩte. Jua tu jana asubuhi na nikaenda huko Mama Lucy, kuenda Mama Lucy nikakuta mtoto yangu huko. Nilikuwa ninampenda, nilikuwa ninalala huko Isiri nikimtafuta, nilikuwa ninaingia klabu yoyote nikitafuta huyo mtoto yangu. Ni firstborn ya mchichana yangu, lakini haina shida. Nimuona tu nikaona uso ni yeye na nikakubali ni yeye. Mimi nashukuru kwa Agnes Kagure kwa ajili alitusaidia na alisaidia hiyo watoto kwa ajili labda hii watoto masasi wao walikaa kama mimi wakukua chochote. Sasa mtu anaachilia mtoto yake aende tu kwa ajili ana na otherwise. Amekuwa kwa mocha, hii ni wiki ya 3 na mama amekuwa kihuzunikanga. Hata nikifanya pati yenye naweza sitaweza kufanya ya kila mtu. So mimi naomba iwe ni government ama ni well wishers, wale wana utu wa kuona hawa pia ni wanadamu. Na mwiroreri riboti yo niyo iratutirihira mohoro maito ma ithaa riri na riu imwe kwa imwe tugire thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wigie uteti na utongoria bururi-ini. Kwa ihinda riri reke twambiririe na mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph. Thank you muno Gathoni wa Njihia ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ritu ria mbere muno makiria ria mohoro maitu muthenya uyu wa umuthi. Mwena uyu ndiri woika thiini wa studio na Ani Thombe, uyu ni MCA wa Kwamurwo kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Karibu sana thiini wa studio cia Inoro TV na nginya Dena Peterson Kariuki Nduiga, uyu nake ni mutongoria wa andu ethĩ na ningi ni mutongoria kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Twambie nawe Thombe, ukoretwo teti-ini gwa kahinda karaya. Nyeri kwero atia? Thank you muno. Nyambirire na kugeithia mwiroreri na muikari wa Nyeri. Twambiriirio kuria gwitu Teto, andu a Mukurwa-ini, andu othaya, Nyeri town, Mathira yothe na Kieni giothe. Kuria gwitu kuri na andu aingi matigitwo ni endwa ao. Ndimere mahinda maya makiriro ni ndimaitu digital ndi hamwe na inywe na Ngai wa muoyo atuika wa kumumiriria. Ona kuria Gicira ndatiga kuri na kiriro kiingi gya security, andu ni marokire kururungana makiuga thigari ni iramarekereria magatuika akuywo mici yao na matuika akururungana, na turakiuga andu aria mahetwo uigiririki wa kugitira Wanjiku ni metikire kuruta wira ucio tondu niguo marihagwo maurute. No ngiri mwega ndire na uru kuria gwitu ni kuhoreru, andu ni marokire kwirutira mawira, ni ki mundu wa Nyeri ni mwirutiri wa wira aroka karoko ga tene. Haya, Kariuki karibu sana na kwanyu kuria Kirinyaga weekend irahana atia? Thank you muno bona Gishimo. Mbere ni kwamba gucokia ngatho cia mwanya ni TV no ito ya Inoro TV ni gutube nafasi ino nigetha tuke turunge maundu megie bururi witu wa Kenya. Nie gwitu tugaga ite namba ni ya mwei ngwenda nyambiririe na kwamba kwi njitambulisha njuge njitagwa Peterson Kariuki Nduiga kuma kuria Kirinyaga county. Nie ndi mutongoria kuu na ndi muteti na unjitikirie mbona Gishimo nyambe njokie ngatho cia mwanya kwa andu magishugu tondu mwaka wa 2022 ni mandurire na makimbe kura ciao. Ndi macokerie ngatho cia mwanya tondu ndiri ndagia nafasi teno ya gucokia ngatho. Ndimere ni manjikire wega muno ona andu aria matakindura ndimere ni mekire wega ni ku exercise their own democratic rights na ndikimere mekare mutamboni nigetha tugicire maundu megi bururi witu wa Kenya. Na ni ngatho muno makiria ni uronire uria weekend irakihanaga kuria icagi-inde uhoro kigie umwe uteti wa mung'ethaniro na aria makire thiini wa thirikari. Tugakiona president agithie na mbere na gukira aria me kuria mung'ethaniro ni andu matakire indo nyingi, matire maono, matire na kinji. Ani Thombe na wa mwena wa thirikari no tukiambiriria na uteti tha ici tukinyitie ha? Kuringana na woni wakwa uteti wa bururi witu wa Kenya ni ukoretwe utena waragania, na gitumi gya kuogu ni kuona ati mwaka wa 2022 atongoria twathurire na muno mutondo uteti wa Mount Kenya around 70% mathurirwo na kiama kia UNDA. Na ni oi andu acu ni mokire na magiuka na promises nyingi muno magitwirira kindu gitagwa pesa mufukoni
magicoka maroba u magitwira niturigia na mama mboga na watu wa boda boda kwa serikali na maroba ni mokire na turangu inji twingi muno matukenagia na tu magatwira ona mathi bunge maybe tuthu muthenya wa mbere ni mari tutwarira kindu gitagwa guarantee minimum return ya kawa gaitu majani maitu na even on area ritu na kuringana ndirona guti undu tosu ukoretwo kibingo no mwe na tukoria thirikari ino ya mheshimiwa William Ruto ikorwo gicuthia maundu aria erire Wanjiku tondu Wanjiku kindu kia mbere arenda maendeleo kuria mashinani na tumere tondu ni gukiumirite ka language kevo gakoretwo gakiarua ati one term or two term riu mageciria ati magoka ku Wanjiku mambiririe kumera uboro wa one term ni iri ituma mathuru kindu kiria ngwira atongoria me thiine wa thirikari ndagikeno ndimere language iyo gutiega atuma mundu athurwe wira uria kindu kiria gatuma uthurwe ni buria ukarutira Wanjiku wira na nitukoretwe ona wako tutiakiona iti nitukoretwe tugika kindu gitagwa scrutiny tondu nitu ya atongoria na mathuragwo na kiama kia UNDA mari mwena wa thirikari ala maingi no kiogu kindu tuyenda matwire ni uboro wa manifesto yao kana ni matwarite watho tosu matwirite wa guarantee minimum return thiine wa mbunge tutire tore mu mbunge ono mwatwarite watho tosu tigo ibinda ribo turonire mheshimiwa wa kundu gwitagwa Kiharu arariririo boro wigi kithomo gitu na turona rira thirikari iregirwo bwana Ndindi Nyoro agwetwo boro wa mbeca cia capitation tondu kuna kindu gitarekereretwe gia kuonania mbeca icu ni gukinya thiine wa mathukuru na ni tuwe wega mbeca icu tondu tani ngoragwa ngidiru na mwena wa thukuru ni ngoragwa ngidiru na principles from January to November so ni ngoragwa ngimenya uboro wigie mbeca cia capitation bora irarekerwo ni thukuru ni government to schools na ngona thirikari ya Kenya itikoretwo gitake initiative yo ya gukorwo ati ni iratwara mbeca cia capitation on time tukona tariu na ni kindu ki thiine wa public domain mbeca iria irarekererwe iratwarirwo thukuru-ni ibinda riri iratwarirwo rita riri thirikari irauga ni irarekererie mbeca we expected that the government ikorerekereretie kindu around 10,200 per every runner no kuringana na ndagikeno mbeca iria turonire cia thiine wa thukuru ni ciringi 2,500 na turona the current CS of education bwana Ogamba Migos ara make a very reckless statement ya kuga ati principal uria kurega gwitikiria mwana ngire thukuru ate school fees na ate uniform agicokithia mwana ucio agikinya ngeti-ini na akiakorwo akiuma ngeti-ini turona that was a very reckless statement from the CS turacoka turona riria arathire kundu kuria gwitagwa Mombasa arorua ciuria ni ambunge araremwo ni gucokia araremwo gutwira ati mwana kumagia PP1 nginya senior school ndangimenya budget ya mwana ucio neto gucoka hau hegie tabarira iria cirathie na mbere na iria ringi thirikari itakinyaneirie kimwe ni gia githomo thumbe na uhoro wigi ugima wa mwiri thirikari o toguo ngugite hau kabere ni irakiuga maundu maria mothe ikinyaneirie no wathie kuria kwi Wanjiku uteti uria wothe turahura o muthia wa kiumia ugakora maundu maya matirathie na mbere kaikiroto kianyu na kiama kiria gikwamurite kagia kinyire handu kiriganirwo na kawira karia mwahetwo thengio kiu ni kiuria kiega gicimo na nyambe njuge wauga ndi mwena wa thirikari ni ngoragwo ndi mwena wa Wanjiku tondu ndaheirwo wira nima na kiama kia UDA ndugamirire mutumia no uria mutumia wa Nyeri arauga niguo ndoka kuga tondu tabarira no yugaga uge waku no ti uge wakwa ndi Anita Thumbi ni uge wa Wanjiku mashinani ngauga ti theru twa supportire thirikari ino actually na percentage iri iguru muno ya 47% na kiria giatumaga tu support thirikari ino ni ari noge mwa manifesto dirikanaga the plan na tugithiuruka na the plan tukiaria uhoro wa ugima wa mwiri tukiaria uhoro wa githomo magitwira uhoro wa job creation ati youth ni makuma haria mahiga-ini manjie kwandikwo makiaria uhoro wa agriculture ati irio iria turigetha kana mari roragira uhoro wa market na maundu maingi mari mathaka na magemu no uhoro wa kumakania gicimoni ati thutha wa miaka iri na nuthu maundu mau
meranirwo ni thirikari matitwikite magwikika taru kuria gwitu Nyeri gwire kuri na kiriro kuri na ikaya ria ugima wa mwiri ungiririkana last regime ni kwari na NHIF na ni kwari na Linda Mama na ndakwira ni ndugamiriire atumia na oho ngoragwo mwena wa urigitani ucio niguo wira wakwa professionally kwa gauga atiriri muikari wa Nyeri na muikari wa bururi uyu ri especially mutimia ni arathinika muno na gutiri kindu kiri maithori maingi na kieha ati mundu ake bring life kana akirehe mwana thino ni arateseka gicimo thibitari citu thaa ici tungithie ciana iramerera magego kinya maternity magite uhoti wa kuriha biru cia maternity niki twari na Linda Mama shane yo ndiraruta wira gutiri undu urathie na mbere na riu thina uria tukona naguo wa thirikari ni kana county government ni ati tugaga ni twa devolve health not devolved ukana tukoragwo tulio jararuhi cia thirikari nene hari igai ria besha ukona ringi ni kuri na delays ukona ringi akoni dawa icio no kinya tutegeme KEMSA ituke ya kugura dawa icio na mathina ta mau ugo atiriri thirikari maundu maria yereire Wanjikuri ni remetwo kuhingia wakoni turona ithwe turi andu ethi na maragithie o micemanio nginya makiheanaga mbeca cia nyota micemanio minene muno makiria ni uria ingiuga ri ingimeta PR tondu ngithie ta kuria gwitu thaici uthie kuria Nyeri town ugukora anake makomete ku matari na wira matari na handu mangiroka wako ni ta fertilizer ya mwana wa agriculture tondu makiugite ni makuheana fertilizer nyingi nigetha gukiana agri business ya youth uti no kinyanirio cio wakorwo ni horo wa takuria gwitu Nyeri kuri magoka hwa gukarimwo kindu gitagwo macani na iria ugakiona ko ni ta bonus ya macani mbeca iria irarihirwo mwaka uyu ni mbeca nini muno takuria thaa irari ciringi 40 mbeca ona irari nini gukira iria ciari mwaka ucio ngi ugakiona murimi ni arakaya murwaru ni arakaya arutwo ni marakaya ni undu wa mbeca cia capitation tari ngwire kuri arutwo aingi muno a grade 10 matari marathie cukuru na gutiri kindu tari county ito ya Nyeri twikirite number 1 tohoro wa githomo kugo tukaigwa turakarite muno kuona ciana cirio micii akoni ta mafuku ni matukite very expensive cukuru irari more than 10,000 uniform niyo ndiragurika ciana irio micii kuko na thirikari ni firite uhoro wa education iria yari in the UDA plan ukona ni firite uhoro wa job creation kana wandikwo wa youth aitu iria yari in the UDA plan ukona uhoro wa agriculture ni firite which was there in the UDA plan ukona ugima wa mwere maugite ni gukona taiva the sheep the SHIF which is not iria tararuta wira Linda Mama makieheria kugo turageria kurora ati riu kindu kiria muthamaki aratwirira ati ni talanta na guku talanta Kenya ta thaa ici riria murwaru atari kinya irio ta imagine maigite mbeca ciothe cia cia SHA ciyetwo kinya arwaru matire na irio cia kuria ati urathi ukarora arwaru na matirakua ni kwaga dawa riu marakua ni kwaga dawa na magakua ni ngaragu which is very unfortunate undu tari woneka thino ugo da supportaga thirikari ni ma na niyo yaheire wira no nie no kinya njuge uge wa Wanjiku ati Wanjiku ni muhinyiririe muno aya ni tugikorwo tugicokereria no tutanathi mwena uria kwa na ihenya Madam Thobe ni akorwo akihutia uhoro wigie githomo na we ukiri thiini wa sector no ni murariho ni thirikari ni muraruta wira na thirikari bwana Gicimu kengwire ma principal maingi ni maboririe thimu na most of them makoretwo nginya ni manyuaga ndawa cia pressure tondu mbeca cia capitation kuringana na kigina bora ikoragwo ibangitwe na kigina that is first term out of 22,400 first term magiro kubewa 50%, the second term magiro kubewa the 50%, 30%, and the third term magiro kubewa the 20 remaining percent. Na tariu Gicimo ungicoria tamu ino ri marabero ciringi 2,500 mbeca icio ukuria atiriri mbeca icio nike kuriba suppliers ri kana principal ni kwambiria kubanga maundu ma thukuru tukona thirikari itekoretwo kirekereria mbeca ici kuringana bura kwagirire tondu tariu tamu ino maragirwo kubeana 10,000 na around 10,200 no riu marabeanie
ikiwa pesa kidogo sana, ikiwa 2500. Leo nikiona na principals, most of them ona mena masira kura small claims court. Ni matwariro ni masuppliers tondu mate korwa makiriba mbesa suppliers magakorwa mena maroni magambiria gukua ni mabengi. So tukona thirikari ino ya Mheshimiwa William Ruto itekoretwo gitiki kithomo na njira iria yagirire. Na tukoria the current CS bona Ogamba Migos. Ungekorwo ni aremetwo ni wira, the best thing ni kuresign na kwira president nini ndare mone wira uriku tondu riu ungekorwa ona ciuria simple question yarare mone gucokia kwaria mano tuge andu ari mumeko bota gututwara Singapore fikira za Singapore ndenda gwetekania na Mheshimiwa ugo ugati ndagike bode gwetu thibwe ndore ngi eirekia atari kuria gwitu kuri cukuru etagwo Watuka suppliers mokire maloya kila kindu maloya kinya baadhi ya cukuru maloya kinya indo cia labu cukuru irahurirwo ngengere tondu capitation ndirakinya na mbeca ni nini muno kwa ndetikania na Mheshimiwa uguo arauga thirikari ino ni iraga kuoya githomo tondu umwe wa bata. Aya ntuguikorwo tugicokereria nigetha tuthie na mbere na angikorwo gwi hau ni uratwirorera no wega ukorwo gitwandikira kuhitukira njira citiganite ni tugukorwo tukihungura matura matiganite ni undu wa gukiaraniria na andiki itu a mohoro uge waku tabarira itu muthenya wa umuthi tukimurika uteti uri urathie na mbere hihi uteti wa wiga hamwe thiini wa kabiru na wira uri wikuo ni uriku urakigwa mwena uria muritu teombe tuthie mwena uria ungi gwi Gathoni wa Njehia nake atumenyithie ena mugeni uriku Gathoni. Thengio muno gicimo ni gututwarithia wega ikirekaini ritu ria mbere ria tabarira ya uge waku na togo watariria mukiro yoge wa studio turi na Fanya Mambo Kinuthia na uyu ni muthathauri wa maundu megi uteti. Karibu sana bwana Fanya Mambo, horo wa rucini. Ni kwega muno ndi na kauru wi mwega. Nona ni ndi mwega. Ni tutikugeithagia no yo tugeithagia. Ndageitheka ni ngatho. Ujitikire ngeithia andu akuria gwitu Ndaguriti South. Na andu a Waithaka, andu a Mutu-ini, andu a Riruta, andu a Ngando na andu a kuria gwitu na ndimere inyuothe uthiru thimitu ati ni turacokeria Ngai ngatho ni gukorwo tuhetwo kanya ga guikara haha twaranirie ngirehaga maundu maria munjiraga ni munjiraga maundu kuria ground mukanjira wakinya kuria uge o niguo uge witu uguo ni ngakena na nganyiha na ni njugaga Inoro ni rui runene tondu manjiraga he ni turakuonire Inoro ngamera kare Inoro munyo na makanjira ku nuko tukuonaga uguo na thaici turaria ni ndiramenya andu aria meroreire Inoro ni aingi muno tugacokeria ngatho ni guthie na mbere na guikarania na ithui guku kwa Inoro TV. Fanya Mambo kuma mwena uria ungi wa studio na ni wauga ni woka na uge wa muikari wa kuria Ndaguriti ni tuigua atongoria aria me mwena uria ungi makiuga muingi ni muhinyiririe twathikiriria president akiaria na atongoria aria mari thirikari ni makiaria marauga thirikari ni iraruta wira kuringana na uria yeranire tabarira no irakinyaniria ngari hau harakorwo hari no tiganu ati thirikari ni irauga ni iraruta wira no muingi urauga ni urahinyiririka. Ni thirikari no iraruta wira uriku tiga gutuiyira na ni ngukwira ma na ni ngukwira ni kigera tuma njuge uguo tari uri ni ndirenda kurora kamera eno njurie thirikari atiriri Dithemba no irahitukire ri ni muraheirwo bilioni 27 ni World Bank na iko mutinaheo mutwire mutinaheo to ni murasainire na agreement ni ironekana mtandao-ini agreement yo iraugite atia mbeca ici ni cia guteithia gucokia ciana citu cia grade 10 cigire cukuru. It's on the World Bank website. Mundu wothe urenda kurora ni ndiandikaga website ya World Bank na ndiandikaga Google ni ndire na powers icio na waingira Google yaku ni gukuonia turaheirwo 27.7 billion turerwo tuhe ciana citu cihote kuingira grade 10 cigurirwo uniform ciakirwo irathi ciakirwo laboratory ciheo mavuku na mbeca icio cirandikitwo ni cia wira ucio 27.7 billion. Ciana ni irakinyire handu gurakorwo na ciana 800,000 itari iracoka cukuru. President arathie miru arauga atiriri ndauga ciana icio kana ciena uniform kana itire na uniform itwarwo cukuru riria aciari na ni ngwenda gucokera hau. President araugire riria aciari makona mbeca ni makariha. Kiuria kiria turoria thirikari ino ni riri mbeca ici muraheirwo bilioni 27 maundu ni meri muingire website ya World Bank mu delete kana mutwire kuria ire maundu mau meri. Number 2
bunge recess bunge recess itanacoka ri riria kwina crisis ya gukorwo ciana 800 iticokete cukuru ri president wanyu arekire atia maravangire na speaker wanyu gwitwo Wetangula kamite iria iracokire bunge ni igiri kamite ya privatization na kamite ya kwendia strategic assets cia bururi thaici turaria nawe kamite iria cie bunge ni iti na icio ikonainie na kwendia indo cianyu no matinona atiriri kamite ya education yagirwo gukorwo ibunge korwo thirikari ino ina batana ciana citu kamite iria ngiretirwo ya mbere bunge is not the committee on privatization ni kamite ya kuga atiriri ni gukorwo na kamite ya education kamite ya education ye mucie kamite iria cie bunge cira discuss uria makwendia parastato cianyu tondu hari thirikari ino ya William Ruto kwendia parastato cianyu ni uhoro wi vata muno gukira ciana cianyu gukorwo cie cukuru he kaundu mwagweta Kanyota Fund mwiroreri wi mucie angikorwo ni rwatuma 2022 toya guoko na iguru he kai muri aigi atia aikorwo ni rwatuma 2022 na ndwathire ukianagirira guku guothe bururi mugima toya guoko na iguru aya ona nyu mwiho haya aikorwo ni rwatuma 2022 kuri mundu cia kwirio thigineire na ndwekirire hema na ndwekirire ite na ndwari na sound system na ndwatwikire MC wa kuragia andu we no amukira 2022 we no amukira toya guoko na iguru niki giki giratuma mbeca itari cia kugituma cia World Bank ukehe youth itu ugekira tents ugekira chairs ugekira public address no goka kwanira ni ndatuma 2022 ukai muone ni ndatuma andu aya roriri maturite matumite 2022 na matiri makira tents na chairs na gwiciye nikio twiragwo turi akigu ndu tukirwo turi andu akigu muno tutire na agenda tutire na wisdom turi akigu tondu wariri Mukenya wothe agirwo ugigathi gutuma 2022 ici ni mbeca nyingi muno wambe wethe tent ya milioni 2 wethe ite wethe speaker wethe DJ ucoke wikire ga t-shirt na ngofia ukiokiraga andu no amukira 2022 oya thimu na iguru ni nikio ndirona uyu bururi haria tukinyite ri ni turabatara guteithio na unjitikirie na njira nguhi ngwire atiriri kuria Sweden ri ni kwari hindi 1973 Hevegi yari ku capital city etagwo Stockholm vegi ori hemeici yokire ikina emeici miuru magikora andu thiini makimahingira thiko ici ithathatu rume kore no ri ya gutishaga ukamaka muno ati ono ngiendire guthie gwiteithia gabata kanini kana bata munene nio makuheaga rutha ukoya guoko tari prefect agakuhe rutha ni after thiko ithatu psychologically wona mundu utara guteithia gukuhe rutha rwa guthie kioro na no ukire kuhingira ku vegi aikara ugo mona muri ahutu ri makamurehera mithiguiti agokaga kuhe muthuguiti tondu wi muhutu ukona he na mundu utamaka ni mwega ma ona na mushinga ndarandatha ni arahe rutha rwa guthie kioro hindu ingi no ahoya mundu rutha rwa guthie kioro ni arahe muthuguiti mundu uyu ni mwega riria thirikari yokire kiingira vegio after 6 days makinyita mihainio makimitwara ri Mike Yosero ri andu aya manyititwo migwate na mishinga mahuragwo makahe rutha rwa guthie kioro makayo mithiguiti ri maambirie kuruta cash bill magatetera mikoreno irekererio makarega nginya kuruta witness makauga andu aya niega ati ona matia turathaga tungindire guthikirwo ni matuheaga rutha ni matuheaga mithiguiti umuthi hoyaga rutha wa kwenda guthi gwiteithia hena handu hakinyaga mundu uri urakugereria maundu moru me magigi na ruo ri ugakinya handu psychologically ukona tara guteithia na andu acio ru manyitirwo ni kindu gitagwo Stockholm syndrome uthi muthome horo wa Stockholm syndrome ni murimu wa hakiri wa gutumaga wone mundu uri urakunyarira tari mundu mwega na nikio ni ndiracemania na andu a two-term camera uitigai kuhura andu acio ni arwaru mena kamurimu ka hakiri magerete kindu giretwo Stockholm syndrome na ru marona mundu uri manyaririte muno tari uramateithia na marathi makiugaga ni mwega makauga ni makumuthura na makauga ni makurangira kura ciao mundu wothe wikite counseling psychologist twaguthaitha undu umwe ngiteithia bururi ukerutagira ugeka umwe counseling ani no ndirutire ndehire andu eri counseling mundu wothe rathi gwikaga akiugaga tutam ndukambe kuona tari viu ukamwita tu ukamba kwaria nake agatwaro handu agekwo counseling agateithio tondu no korwe na Stockholm syndrome ni murwaru gutire hindi mundu angikuragira ciana ciaku maundu meko magigita maria turonaga 2024 na by the way nui gwitene ugiaugire kindi ta Wangala masakati andu moragagwo na ndunamenya no
eno Gen Z mekirire mbica cia thigari icio magikira maritwa ma thigari icio magikira patron kia troop number ya thigari icio na makira thigari no na mbunge mundu ria waturitie maruri na no arathire ngania na ngania ri ni uyu ta makanginya umuthi uyu andu acio matire manyitwo uguo nie mundu wothe rathia kiugaga true term tigai kumuhura mwambe mumuhoere Ngai na aria mahoyaga rurathie mumuhoere ruthario mundu no akone murwaru meciria ni arabatara counseling fanya mambo tulio hau ri tariu no ugo horo wigi tafarire yo ya nyota uhoro ucio wa huho icio cia one term na two term ticio hihi cikuhinga muinge maitho nginya haria hangikorwo hena undu mwega urahanika muinge nyota hatiri undu mwega na nyota gwirema twambie hau is nothing good about it reke ngwire atiriri nie hindi ya Kibaki ni ndari na gakambuni ka mineral water na kari kanini Kibaki nio ire mbeca cia thirikari cia bururi uyu akinengera mabengi akimera mundu wothe utakinyitie miaka 35 okaingira bengi yanyu aheo karuni na aheo na interest ya 8% per annum icio ni mbeca nini muno agicoka kiuga atiriri uyu mukombi no kari ha mbeca iriku riu nie tafanya mambo ndathire ngimera ndina kabiashara kanini thondekaga mineral water kamashini gakwa gathondekaga tucuba tunini muno per hour ni maheire mbeca cia ku expand wira uria ndiraruta thaici ri nyota fund yagirwo kurutaira na njira iyo mbeca cici cioyo cia World Bank cigwo kigina mabengi maheo merwo mundu wothe utakinyitie miaka 30 oka ona reke mundu akwire ati nyendagia njugu karanga na ndoo ya nyendagia njugu na akaonania ni maendagia na ndoo na arenda aigirwo kanyamu kanini handu arendagiria njugu nie ndi kinyuthi ndina gite kimwe mungihe mbeca no cituike 2 kana 3 nie ndi kairitu ndina saruni machine ya blow dryer huthagirire ya makara hei ya thitima and so on and so forth mundu okaga guteithio uria ureka atia uria urenda mwana wikio no wona muthambia no ru ha hena mundu uroka akauga yuthi ukai mundu kamuri urutaira uriko akwira ndikona wira njikaraga Jamba Base ukamuhe 22 so biashara ria yathi gutheremia ni yakuria mira yo ni biashara yathi gutheremia ni marabaga magathi cia gutiri guthomithia urathomithia mundu kuhuthira mbeca mutino uria wiho munene ni atiriri mbeca ici maraheo ri tio makariha ni nie nawe no hindi ya Kibaki ri ria kwahuthagirwo kindu gitagwo common sense no menyongera mundu agithio no na guti guku na guku hau gatagati ni hakona kindu gitagwo hakiri arafu thini ni hari common sense ru hindi ya kwahuthagirwo kindu gitagwo common sense ri mbeca cia muingi itia heagwo youth mathie makahuthirira njira ino thirikari ya mekaga sure ati uria waheo ni wokariha uria waheo ni wokariha riu nie nawe turathi kuriha mbeca tutahuthirire niki ni ucio waheirwo 22 njoya twarire ku na cingo nie naki na mwana wakwa ureciria mwana wa maini ibadaguriti ndari na thina uto ni iraheirwo acio maraheirwo ni uronire president gwitu ndaguriti ndanoka gwitu ndaguriti youth ya gwitu ndaguriti South ri tondu matina heo mbeca icio ri ni makura kura to ni makuona maira Ngai ni akumarathima tutiguturo no igutire mbura yurana ndikie to thirikari no njuru no ikehera na gukenjega ri andu aya kwa no makariha mbeca ici na matiaheirwo hau niho haratuturira na mbeca ici ni gucario njira egutigirira ati mundu uria waheo mbeca niwe ukariha mbeca icio na ateithiririo aheo very low interest rates na tutire gukorwo na wira munene tau ni hari kairitu nyona ko gwitu gatinagia meroni imwe macunje maingi gagakuwa na ndo kamigura 200 meroni ekauma 500 tondu kendagia 2020 negatarite kairitu kau mwiritu cio wendagia meroni teo nio turenda okero wendagia meroni imwe tande tungiguteithia atia wendi 5 oguo tu so mutigai kuga ati turenda guteithia andu aria tongu aca ona okorwo ucainithagia iratu wina gate kamwe na ni uronire ungiongererwo ivuri no ugie gate ga keri we niwe turenda ucuru no wagurwo ukora keheo youth fund no tikongania mwanake na ku tondu ni okanoga mimi ni jeshi biting nipewe do rucio magathi makanywa njohi alafu nie nawe tukariha mbeca ici haha ti thirikari fanya mambo kuringana na utongoria kana kuringana na uteti uria urathie na mbere thaici ihinda-ini riri bururi-ini tukona mwena wa president wa rugama no urikiria migwe mwena wa Gachagua no urikiria migwe mwena wa thirikari kuguoka ni maundu megie mabataro ma muingi no ria muingi wagirirwo gukorwo gitungatwo no tu muingi ukwihoka nigetha amwariririe taru ni ndoria kiuria kimwe kihuthu
tondu World Bank ni iratuheire bilioni 30 na mutina ciguthira gucokia ciana citu cukuru mbeca icio cia wa keri tondu mbeca icio nie nawe ni tukare hare 2029 ri ni guturambia kuri hare tukare haniki ithu na guka gutwira ati opposition ithu ni muri mwakora ithu tu opposition tuthiete tugaikara kwa Minister of Education tukamugiria gutuma mbeca macukuru moka gutwira mathina tari ithu taru nie ni ndathie State House mugakora njikarite kugagiria Ruto kuma ngahinga gate ati ndagathi guteithia andu mokaga mugatua mathina maya tari ma opposition nire ithu muri mwakora mundu wa opposition athiete kwa Ministry of Education agakorwo no hingite hari ageti akahingiriria mbeca itikaneo ma headmaster sisi atuko huko mbeca iria cireirwo cia SHA bilioni 11 ri muru wathi mugatoka ra tunyitite thigari migwate ati tunyitite Subaru ciothe cia thigari itirahota guthi kunyitengeria micire ire 11 billion ni ndigagwo opposition turagio ki tariu tha ici no uge kaundu haha wone Subaru 10 haha no muici wa bilioni 11 cia NHIF na SHA matiwe kuri ari matiramuona ni mariganirwo matiramenya hari ari matiramenya njira ya kumunyita nikio ndirakwira thirikari ino nitige guturia opposition iciuria kira magiraturia ni riri inyu opposition ni murokire murashina Central Bank mutiri na mbeca ni cirahereire ko then we are answerable no inyu guka guturia kira kiratumire mwage kunyita muici wa mbeca cia muingiri niki Kenya atari no aigwa for the first time since independence kwi hindi mundu murwaru ararwara na agakorwo bado na irio cia kuria nie tafanya mambo wa opposition kana Rigathi Gachagua ucio mublame magari muri mwa munyita ena maembe ma gutwaragwo Kenyatta thibitari mukimakora kwa munyoro kana nyama ikwagirwo guthie kuu mugikora ina methu ni akuria guku enderu-ini guku nyama ni methu akuria nyama ya Kenyatta yagirwo gukinya Kenyatta tondu thirikari ndina kinyia nyama ire kwagirwo gukinyira ki murwaru ni matige kuhura opposition ithui gutire handu tugiritie thirikari kuruta wira na ekone hari tukirwo ni tugutiga no ni ndiraririkana hindi ndahuhurire ngari ya thigari maguru igithie kuremwo ni kunyita andu aria makuiyete mbeca cia SHA ucio ni mutino wa thirikari nio maremetwo ni kuruta wira na hindi ria twambiriria kuona mundu ta president ni ambiriria kugeria gutuma ndugu na kiama ta kia ODM twi mieri 17 mbere ya githurano kia 2027 ni twambiriria tene muno kana no nginyagia otoria mwena wa mungithaniro urebanga ona kiambiriria gwibanga ari president uria wegitini ni hega ni atume ndugu na andu aria othe akwenda ira nie ndirari Busia nie ndinerwo ndiheagwo ngano ngoragwo hau riko tukoragwo hau rukiuma kiuma njora Busia tukingira uguo marambirie gutwira one time ni muronie mucamani urari kiharo kiu na andu a Busia matire na bata na actually the highest registered number of people aria makoragwo ODM matikoragwo Kisumu. Busia is the leading county ya number of people aria me ODM ni makwenda guthondeka kihiko na ODM ni meke guo no ni hari kaundu ngwenda ririkane kiwatho ODM ndingiamba kuhikania na UDA ODM ri yambite kaingira kindu gitagwo coalition agreement ya Azimio la Umoja maigira Azimio la Umoja watho ugite ati ODM maguru mambe mathie ma meet ta NEC mathondeke resolution ya kuma Azimio mathondeka resolution ya kuma Azimio igazetwo for 90 days ya gazetwo for 90 days ni magathie matuike ni mauma Azimio magiuma Azimio no mahote go form coalition na UDA no riu ri President Ruto ni aramenya mauma Azimio ri hena andu matakuma Azimio ta Sifuna Babu Owino young taxa ya ODM matarenda maundu maya mangi ma kuingira broad based ni marona ha hena thina ni marenda Azimio na ni marenda kuma ni atukanire ni andiona ta makuhota guthondeka uhiki ucio wao no tugweterera na no tugucoka kuri wefanya mambo nigetha twariririe uhoro wigie ndundu ici cia kiuteti kuria ateti marathie na mbere na kwiyumba kwa hinda riri ngwamba gucokia mwaro mukiro uyu ringi wa studio kuri Gishimu Joseph. Pause.
Kwa life, knowing when to pause inaweza kuwa greatest move yako. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Niuretha muciĩ uria uturite wiririirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima shilingi 370. Lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only, balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. Nyuma thibitari no gimo wa mwiri wa Krishna ni uragira handu ehirwo ukuogu atia uroria kuoguo kiu ni kiuria gia kuria Mr. Dalmia nie no kanya ka wira ndirenda no ti undu ungi we taigua nie ndirenda hote guteithia family yakwa nie ndirenda ngoro ngikuonia gacira karewa gukoro kigerera nigetha mucokano na Himesh kana ukoro kiriganirwo ni nie guka kwa Dar Negatho na tugukiambite guthii hanini ni undu wa kimitambo ni undu wa microphone gwiciria fanya mambo ni akiaria na yakwa muno yakwa githira no ni tugicokereria tuthie na mbere na direct tumwe wa studio de na Anthobe Rodomwe na Peterson Kariuki Duiga kuma kure mwena wa Kirinyaga na no turagithie na mbere na gukiaririria ciegie bururi wa Kenya no teti uria ukirikuo mandigirira tukiuga ohoro wegie mbeca ici anake marakorwo makiheo na muno makiria ona kuria kwanyu ni turamonete magiuka na niki kiuria kinene ni no nginya tuke twanirire ni tuheana mbeca kana inyu mwitatongoria murona ati Athobe ni njuge hau mbere-ini ni kwari na program ya kazi mtaani na tuonaga ayuthi magitumirwo mbeca direct no riu ici cia nyota tuona andu magitwo ukahuthirwo mbeca nyingi cia ku plan event ukona mbeca iria ciratumirwo uhoro-ini wa tent uhoro-ini wa mai uhoro-ini wa ite ne nuthu ya mbeca iria muyuthi ucio aratuika wa kwamukira tukoria atiriri kai thirikari itangibangana na ikiri na namba cia Safaricom muyuthi okuri ari akwari kuria watuka akwari uthaya akwari gicira kana ari kiandu one mbeca icio muyuthi wa kuria town Nyeri town no kinya etwo giikaro nigetha mbeca icio aneo kata angitumiro taru ingiuga ni gutuma mbeca ona angikoni mbeca nyingiri hari ngiri 22 na ndungini na second imwe ni gutumira andu aingi ngiri 22 utaku waste time na witie tent witie mahuthiro maingi na ici no mbeca cia murihi wa igoti na mbeca ici no ithwe tukariha turi wanjiko na thirikari no ona ni ndirarigwa atiriri mulata wayo no tondu rona mena thina na kana kanini ndakwira kana kagiciarwo gatira inuka gaciarwo mena thina na muyuthi ndari na mawira mena thina na murutwo uria mbeca cia capitation itarakinya na uria kinya cukuru atari arathi wa grade 10 mena thina na mundu gwetwo mutumia ucio linda mama ni makeheririe nitakugia mwana thiku iciari crime mena thina na senior citizen gwireta riu mbeca cia pension andu aria generals marutire wira bururi uyu hindi yo ya tene matagitari arimu aria matuthomithirie tha ici ndakwira no gukwa marakwa ni undu wa depression makagia stress tondu mbeca iria magireirwo kuheo cia NSSF mbeca icio matiratuika aku receive twakiuria atiriri kai mulata wa thirikari ino akiriu kai ni legacy iriku magagitiga tukione tungiuga ati ni maruta wira ti uhoro wa githomo ti uhoro wa gasha ti uhoro wa muyuthi ni jikumuno ni ku betri katifa iria acagurire na 62% gwire tari uguo akone wonire uria kwa penire kuria wetima na ndari okuo no ngidola maguru hano irema na kinya andu aria marutire
wikina yucio kinya tha ici matire matwika kunyitwo ciana icio bado cia kuria wetima ni traumatized ndalagia na arutani makajira nigia na kuhahuka kuma muthenya ucio na ni ciana irenda kinya counseling na kuma muthenya ucio gutire mundu no mwali wanyitwo atimia no mari na uhahuku ucio wa maundu mara mekikire ku kanitha-ini iyo ya ACK ukona andu aria mararuta wikina iri gutire mundu uramariria aria marabatara kunyitwo akoni horo wa corruption aria maraire mbeca icio cia NSIF turamona guku magitwarithia makari manene aria marahuthira mbeca icio cia cukuru uru turamona guku matangiaririo thirikari ni atwikire koigi utangirwo na wanjiko tha ici ndarathikiririo ukarigwa atiriri magucoka mwaka wa 2027 magoka gutwira atia thutha wa miaka 5 ya manifesto itana higa na nduiga tungirora wega uhoro wigie thirikari na ni kiugite nego thomaga kanyamu haha mwaria wa thirikari Mwaura ndona handu arauga ati thirikari ya bururi wa Kenya ni iraruta wira mwega ni ithondekete mieke ya mawira kuria Talanta Stadium na ni turona nginya president agikioya selfie thiko ici na to video na to maundu tuingie ni matwarite anake aitoja wa bururi muno makeria aingi nao makauga ati twahenirio twathi wira aingi magathie Russia ndeto ino yothe igi mieke ya mawira thirikari yothe yukaga na mieke ya mawira kuri mbeu njithi tha ici ni turona undu bwana Gicimo ndaramera iringagwo na binya muno kana mundu uria augagiriria muno guti wira akoragwo tuo gikathiriria wira kindu kia mbere thirikari ino ya mheshimiwa William Ruto ni tweritwo ga story ni the former president na ndirikanaga muno president Uhuru Kenyatta okire Kirinyaga agitwira atiriri kuna athuria eri mathire thoko athuria eri ria makinyire thoko ri kuna kanu gukende go baungeti-ini ni kari na ngineia ni gakenagia andu muno ke baungeti-ini no muthuri uyu ungi nake mari nake ri akithi na mbere akigura andu kaburi agitwarira family yake no muthuri uyu kirimu arugamire bau agikenwo ni kanugu akigura agitwarira family yake riu president William mheshimiwa Uhuru Kenyatta enda gutwira atia kuna andu mangiuka na ndeto siasa mamuno no andu azu cieko ciao ikoroni cieko itena njira what we have witnessed in this country tukwaragia uboro wa nyota ni kindu ndengitariria about nyota ni siasa cia kuyendithia mwaka wa 2027 tondu tariu turona president akatumira government convoy akathi kundu ta Mombasa makabuthira millions of money ukona mabuthira kindu 20 million makabia na milioni 10 surely what kind of government is this thirikari itara mind about the common mwananchi thu to expectaga atiriri tondu thirikari ino kindu yokire na kio ni yokina kindu kira entice everybody tondu manifesto ukitokera mwananchi wewe mtu wa boda boda wewe utakuwa kwa serikali pesa itakuwa kwa mfuko riu tukarigwa atiri ka pesa ici yathireko tondu thirikari ni koretwo na pesa nyingi tuonete igitangwa like last week turonire mheshimiwa deputy president of this country since from was it July last year up to date obviously yake buthirite 45 million Kenya shillings na traveling allowances itheri tukarigwa atiriri pesa cia nyota nicio the most preferable kana ni pesa cia gutwara thukuru mundu uyu rathi gutwarira pesa ri mundu yana skills tondu guti andu monde makoragwo na bata wa gukorwo ati mena biashara andu maingira maratwarirwo pesa icio cia nyota they are not even aware hii pesa watafanya nini nayo turegiro moyuthi omokore Machakos arauga pesa icio ekirero cio 22,000 thimuni ekirero ndage icio atengerete kugura thimu mangi na motorona juzi tu kaona video ilikuwa inaenda circulation bwana Eric Omondi anake makomete barabara mabe wambe tasia nyota fund ni njuge burende bwana wakili bare akiuga Mwai Kibaki no kitena initiative teo na ni tuonaga ni mabengi mabeanaga mbeca icio niki kiratuma ati president no nginya akorebo nigetha mbeca icio ibeanwe tukona it is wastage of government resources na tukorie president wa bũrũri witu wa Kenya ikona araturikiriria maundu aria rire Wanjiku
I make sure between now and 15 months ona wako ni gutwara watho omwe tu bunge wakire metaka guarantee minimum return matware wegwa ni marenda kuthi Wanjiku mathikiririe undu wa keri ni tuonete maisa bora mambatite iguru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na turetere kindu getagwa mbathirira kana ributhira na language ya gwitu ya gwitu kure Kirinyaga maguta bingo ya Uhuru Kenyatta mari siringi around 169 shillings ndagika eno maguta ni siringi 180 turoba tukona atiriri maisa ni mambata muno mawira youth etire mawira na for this government to remain relevant no nginya bote kumenya go sort the issue of employment isoke ibote kubuthira mbeca cia thirikari bora kwagirire ike priorities tondu priority ndagika eno te kurura na ndege kuthi gutwara nyota fandi kundu gwitagwa mo na nikyo ngwendaga ona gukuria uhoro wigie thaici tukinyete macindano riu ma giuteti o mundu wothe ahamba ngari ni mureka mutireka mufatie gwika riu nginyagia aruti a wira thirikari ona muingi ugakiuria kai tugikinyete handu riu ni uteti ucokereirie na twina mwaka na kindu. By the way, nyambe njokerie the former deputy president of this country na arabotire go keep this government in check bandu mekare obisi marute wira marabasire ngari riu rikathi Gachagua akithi kundu ta Nyeri nake president William Ruto turona akibanga kuthimiro riu matengeretwo ni rikathi Gachagua nginya ndagika eno matirabubia they are unable to sit down and now prepare wira ure mairire wananchi mamenye Wanjiku wa Kenya ni mundu mugi muno na araririkana maundu aria erirwe na ndingire president William Ruto ndagika eno andu acume bakube nake all those advisors ni kwamba kumengutia tondu matiramwira gitumi kire giatumire Wanjiku wa Kenya na Wanjiku wa Mount Kenya engutanire na thirikari tondu kindu kia mbere ona Wanjiku wa Mount Kenya tondu ndi wa Mount Kenya niyo ndendaga kumenya who is going to be the president of this country patana akoro na siringi mubuko na siringi yawe eteku what are we going to do? Yes thobe drona ogitheko nawe na ndikiwe na Peterson ni akiuga kaundu horo wigie Wanjiku o hingo ciothe nowe tukoraga akihenio o twathi utetine nowe okuhenio thaici arakihenio ku mwena wa thirikari kwi mwena tari wa thirikari andu amaingira ukona riu ni mageithania ukai tuthondeke thirikari Wanjiku ningi agatukanio na thirikari thaici muonere wa maundu wa Wanjiku ubati gukorwo hana ati thaici Wanjiku ni muge na ni ohegete gukira 2022 tondu Wanjiku thaici ari na kafuku arathie o akimakaga akoria ciana cia grade 10 irathira cukuru youth ni maronira mawira na riu ndaigwa gicimo kiuga ati kuri mawira maracario youth magire kuria nja thini wa county itu ya Nyeri tondu nindi arata aingi mumo kana youth ndioi ona mundu umwe uhetwo wira wanja ni thirikari ndioi hari matura mamwe itu matandatu 6 constituencies na no nyende mundu ani proof wrong anyonie data ya ayuthi aria mahetwo wira magathie nja wa bururi tondu ndiwe ona omwe undu wa keri thirikari no itu ndire na priority ciao ni upside down riu ngwire uhoro wa housing levy nyumba icio itiagiriire riria andu marakua ni undu wa kwaga ugima wa mwiri riria kuraga kurihwo githomo nako kuri mundu muhinyiririe ni payslip holder andu acio na thini wa bururi uyu witu ukoragwo na andu ta milioni 3 aria makona payslip ungirora ka payslip ucekehu wa ka payslip thaici nduri woneka andu acio na tutiramenya ona dinge imagine uria mara survive tondu akorwo ni igoti riria maratinio ni igoti matari matinio hindi ingi riu nguhe example ngurie kiuria mundu gwetwo gicimo mwarimu wa kuria Uthaya boys ka kuria watu kakaenderasha boys akioya karoni gake akioya akigura kamugunda akioya kamilioni gake kamwe kana twiri ka tutatu akigura kamugunda agiaka kanyumba gake kega maikaraga kanyumba kauna ciana family yake murutani ucio kana nas ucio kana daitari ucio ungicoka uthia atia payslip
umutienie housing levy na ikaraga gwake kuria Kieni kana kuria Thaya ukona priorities cia thirikari itu ni iratuika cia kuogoma na niguo twauga maundu maria mothe thirikari yereire a Kenya kana Wanjiku thini wa manifesto ya UDA yari na 9 pillars iria twathiurukire nacio bururi wothe wa Kenya tukiheanaga kana maundu maria Wanjiku agekirwo ni kwari na economic blocks dirikana kwanza ya health todakwira professionally ucio niguo wira wakwa wa urigitani dirikanaga tugeka ya health economic block ya health na ni ndaimaginaga uria ugima wa mwiri kana department ya health igikorwo ihana ona ndaimaginaga no tuko haria turi muthenya wa umuthi ako ni ta agriculture besha iria twerirwo tugire tweragirwo ati iria ririumaga ciringi 65 kuri alafu ra iria ni 30 lita uguo ngauga atiriri kai Wanjiku ala deserve mauru maya mothe kana kuhinyiririo guku guothe niki karaga guthikiririo niki eka undu ngwendaga twariririe tutanacoka mwena uri ungi wa studio ni turaiguire uhoro wigie ni kwambitie kurehwo president wa tene wa kana Uhuru Kenyatta ni ambiriirie gucoka thiini wa uteti na kuragituika ahota kuriukia Azimio na maundu maya mangi mothe mufango uyu wa kirima kihana ta gitari na mundu ati specific uratindika thiini wa uteti wa 2027 bisheno muramiona ati haria wikarite reke njuge gicimo twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu wa Rigathi wa Gachagua tondu tiga Rigathi wa Gachagua ariho kuroirira Wanjiku ndui haria Wanjiku wa kirima ngiri ndiranoga mwaka ucio ungi wa 2025 gutiri kundu kuraheanirwo mushere na mboco ta kirima gwito kinya itura kundu ta Kieni constituency na Kieni constituency tuga niyo basket ya kuhonia andu othe a kirima kundu kuma karati waru miji na everything ati kuni ku thirikari iratindaga ikiheana mushere na mboco itaramera na no kinya twanire tuge atiriri mboco ici na mushere uyu uraheanwo ni ukwenda uthurimi uri na we iguru muno nigetha turania atiriri niki no gwitu kuraheanwo indo icio na nikio ndauga tiga ni utongoria wa muheshimiwa Rigathi wa Gachagua haria mugikuyu angiri muthi ni handu hatiriku muno no we uraririo horo wa wonjoria athie kuhinyiririo Rigathi wa Gachagua kaugaca ni we urario horo wa health akanirira akauga corruption ithire na mbere muno niwe aramanirira akauga horo wa maundu maria mataragirira thiini wa bururi uyu witu koguo ri ni ungijuria muthenya wa umuthi ingiuga Rigathi wa Gachagua niwe kingpin wa kirima hari uhoro ucio wa Azimio reke ndige kwaria cia Azimio tondu njiragwo ni katiba ati ndikariririe maundu na wakilini wakiuge uhoro ucio maundu maria mari igotine reke tutige kumaririria no horo uria njui ni ati anything ya ku empower opposition ni karikia mwaka wa 2027 tondu hau niho Wanjiku ari arauga wanta na Peterson we ukirora bisha ya president Uhuru Kenyatta riu gucoka kana hihi ni agibati gukorwa gicoka na hinya thiini wa kirima tugithie thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 tutigakirugarugio guota bebe ningi tukeyaga okay ni ndingiuga mheshimiwa Uhuru Kenyatta ona wakwa ni athire retirement ni mutongoria wa bũrũri witu wa Kenya na no tumurie na gitio manyitane na muthuri uyu retwa Rigathi wa Gachagua moke matwire atiriri direction ire tukuthi nayo tondu between those two leaders nimo magatwira direction tukathi manyitane nigetha Wanjiku wa Mount Kenya kana Wanjiku wa Kenya enjivunie gukorwo wa thiini wa Kenya tondu turekora ithue tubana ta wananchi tugekora most even people from this country marauma goko makathi Middle East na Middle East kama leba kwa mbeca ina kutha tondu mbeca ici mareba kwa ri ni mareba on time ni mabota gweka development guku thiini wa bururi wao na ndiroba umbona gicimo njitikiria tondu nie nyumete Kirinyaga nie ndi witness and I'm a victim tondu ndirandikirwo ni andu aba message nini ndathire thibitari ya Kiruguya last year ndagia na very bad accident na ngiburwa mbisa ya OPG na mbisa yawe ni andethirie muno tondu I was supposed to come to Thika no Ngai akinderia ngiburiro ba Kiruguya no ngicoka mbisa ya keri ndakorie macini yo ni yathukire rundiro since then it is 2 years down the line macini ya OPG Kiruguya General Hospital itiraruta wira na turoba no twaririe uboro wa national politics turiganiro thiini wa county
kure gwitu Kirinyaga ona kuno PR kundu ku guti siasa irakorwo ikithii na mbere guti wira urathii na mbere kundu ku tari ndio kwanyu mweshimiwa kwanyu Nyeri kana ni mwandikaga andu na contract tondu ta gwitu Kirinyaga ndirandikirwo ni mandagitari aba makanjira mandikitwo contract ya maita 3 riu na tuna munyaka tuna wakiri fanya mambo pale ne gutwira atiriri kana ku watho thiini wa Kenya ugite ati mundu no wandikirwo contract ya miaka 3 renewal after 3 years again na renewal another that time miaka 5 na mundu ucio ndarabewa kindu gitagwa graduate na wagamba Kirinyaga no kwingatwo na kundu gutu na andu metagwa MCAs ni mekirirwo mubuko ni ngabana wa Kirinyaga turona ginya kindu gitagwa aruti ma wira ma thiini wa county kengwire ngukenie kure gwitu ni kubyo tondu landiro ndi ma Kirinyaga matebega andu maruta wira na county tondu matire baga on time ukoraga maliba kwa after 3 months no ile baga na matena akiuka kuribwo mweri uyu ena thire wa mieri ino ingi riu mandagitari magwitu Kirinyaga mena kindu gitagwa depression mangi ona turegwa ni kwiuraga mareuraga ni undu wa gukora marona matena bata gukora thiini wa bururi witu wa Kenya riu tukona ona tukiaragia uboro wa national kuri iguru even on the county level gutiwira urarutika so ni ithuĩ tubana ta atongoria we keep this government on check bandu bara tuona mabitia tukamera tondu thirikari ino ironania ati itaburiritwe ngengere no ria ngiruta no ngirora thumbe tondu ni ukirutite wira thiini wa kuria county ohoro wegie nginyagia thirikari cia county ni makinyire handu ona makirelax kurutira muingi wira reke njuge ni kuraringana na utongoria wa mashinani no toguo ngwirire na ni agiko ni gwako na referendum muthenya umwe ningikauga county cikorwo na independence tondu ndakwira ohoro wa health ndakwira agikorwo ithuĩ turi aikari kana atongoria a mashinani tutirorio uge witu no decision ciothe cimikagirwo at the national government ndakwira ni hakoragwo na wonje ungi wa delayed allocations wakorwo mbeca igigakinya ni iraikara muno wajikwaga korwo ni atecekire muno aiko ni kuri undu ogeko county cikorwo cire independent tariu thiini wa health na ako kuri undu nduraga muno ni ati ona dawa kugiko county gutie na dawa no kinya mwarire ruhi national government tie dawa through KEMSA tukoria atiriri aiko Nyeri kuri na pharmacy ka kuri na andu tungiariria kana Kirinyaga ta kiu nigetha county cituike cia kwihota kana cikona independence iyo no ni ndauga atiriri thirikari Kenya ya county ina uigiririki wa kurutira Wanjiku wira ako ni MCA ona kene arorerwo kafuku uria wacagurirwo ako ni Tanita ni arorwo kanere ka registration oversight na representation no mundu wakwa muro ndaikoragwo na budget no ahitukirie mawatho njokie kiuria nigetha thie hari fanya mambo nduge atiriri Uhuru wa Kenyatta ni tumwendete muno na no twende muno marutithanie wira na atongoria cia opposition no nake tondu ni njui ni agikaraga agathie gatundu ndina mano arona maundu maria marekika ni aronire mboco na mucere igitangwo kuria gatundu hugo nake no arona uria thirikari irahinyiriria Wanjiku wa Kirima sawa aya tabe tuthie mwena uria ungi mwerori wa Inoro TV thie na mbere na gutwandikira gathoni mwena waku wambe thie na mbere Thegio muno gicimo na neke twambiririe o hau hegi itemi ria President wa tene Uhuru Kenyatta tuonaga hindi ciothe ageria guka kwaria maundu maroneka tari maundu ma uteti muno uyu ungi wa thirikari ukimukirira na njira nene na kwa hinda riri ni turonire kwina mageria ma gwikira ngwataniro ya Azimio hinya itemi ria President Uhuru Kenyatta president wa tene thiini wa uteti wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta haria hothe ngikorwo ri uririkane twari mwena umwe nae kwa Azimio kuria waturie tuthie nini ndathire muingi ni waregire guthiania nawe na riu gutire wirira agithie tagicoka so nini nyonaga uge wa Uhuru Muigai wa Kenyatta President William Ruto ni aramakire tondu ni yeraga ndo he's a political genius no heka undu Uhuru aragucirie Ruto atarerigire tondu ariri uririkane Ruto aingira ne ubekeire kiama kia Jubilee bara nene muno ginya gukigea Sabina na aria angi mari mwena ucio materagia kugayania Jubilee na
ohoro cio no aturire Uhuru Muigai wa Kenyatta muno marikia hau ni ukiona rura magathogothanĩtie ODM marenda kũmenina no tondu Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ nĩ mariganĩirwo kwĩna kĩama gĩetagwo Azimio na andũ arĩa matoĩ nĩ atĩrĩrĩ Raila Amolo Odinga mena matha wa Karua rĩ no marũgamire na kĩama kĩa Azimio but niki gĩatũma kĩama kĩa Azimio gĩkorwo gĩ special Azimio ni coalition political party gũtirĩ na kĩngĩ Kenya is a coalition political party na harĩa opposition irorete rĩ nĩ mangĩakorana na kĩhĩngĩca kĩu tondu haha hena DCP hena Wiper hena kĩama kĩa Justin Muturi hena gĩkĩ kĩa Jubilee andũ acio othe nĩ marauga me united opposition na hena nginya PLP ya Martha Karua no harĩa mbere rĩ mangĩkenda kũrũgamia president makamũrũgamia na DCP kana PLP kana DP kana K so Uhuru Muigai wa Kenyatta arona atĩrĩrĩ handũ ha gũthiĩ kwambia gũtura ngari njerũ rĩ hena ngari twarĩ nayo na ngari ĩno ĩna magũrũ ngari ĩno ĩna dirisha ngari ĩno nĩ ng'ima kĩndũ hiki gĩkorwo kĩenda no tũmaguta service kagirithi ngari ĩkĩ atĩa ĩcoke bara ona marũa ma bara ngari ĩno ĩna kĩ na rĩu nĩ aramenya thirikari ĩno ya William Ruto rĩ nĩ ĩgatũma maũndũ ma kũregister coalition political party makome maritũ mũno tondu process ya kũregister coalition political party ndĩhana process ya kũregister political party ya kawaida uguo Uhuru Muigai wa Kenyatta arakorwo ikinya mbere arona reke tugucie kĩama gĩkĩ tweheria andũ arĩa marenda kũruta wĩra na William Ruto a Junet Mohamed tutigie andũ arĩa mena batana coalition ya Azimio na rĩu nĩkĩo ũrona Kalonzo Musyoka aratuirwo munene wa kĩama kĩa Azimio na mararehe Karoli Omondi ona ira tukiuma Busia tũraikarĩte nake haha gatege-inĩ Karoli Omondi uguo mũnjuri ũhoro wa Azimio nĩ njuĩte maũndũ tũingaingĩ kũmakĩra na ngwenda kuga nyũmba ya Mũmbi harĩa yothe ĩrĩ mũtikae kũhũra Azimio Uhuru Muigai wa Kenyatta ena meciria Azimio nĩ gwĩtĩkĩrĩka rĩu rĩ ũririkane UDA ndĩetagwo UDA magũrire ngari yetagwo Ford makiuga nĩ magũcenjia rĩtwa mamĩte Isuzu kana ũrĩa makũmeta Azimio no wonete ta gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ no nĩ kaba gũkoragwo na kĩama tũngĩcenjia rĩtwa gũkĩra gũthiĩ process ya kũregister kĩama tondu kĩama gĩkĩanyu rĩ ona no mũcenjie rangi muge mũtirenda wa blue ona no mwĩkĩre pinki kana mwĩkĩre rangi ũrĩa mũkwenda gwĩkĩra ũguo kaba twĩna ngari ĩyo tugage nĩ ĩrathire riko ĩrahakwo rangi ĩroka ĩ njerũ gũkĩra gũthiĩ gwĩka atĩa kũgũra ngari njerũ ũndũ wa kerĩ kĩama gĩkĩ kĩa Azimio hena ũndũ ndĩrenda mũrore na muone wega Sifuna yarĩ tondu no maingatwo ODM rĩ na nĩ marageria mũno kũingatwo rĩ mangĩingĩra kũ tũngĩenda kũrutithania wĩra nao rĩ ririkana monaga Azimio ĩna R taru tũrarĩ Busia ũngĩthiĩ Busia wende kwendia R ĩna kĩara kĩrĩa kĩa Raila andũ arĩa mwena ũrĩa rĩ nĩ makũingĩra mũno kĩama maramenya Raila nĩ arũgamire nakĩo nginya uguo Uhuru ti kĩrimũ Uhuru nĩ mũũgĩ nĩ aramenya atĩrĩrĩ the easiest way ya kwamba kũnyita andũ arĩa tondu nĩ tũramabatara andũ a Busia nĩ andũ aitũ andũ ona andũ a wĩiguaga magĩtwo andũ a Luo Nyanza ti andũ oruta maka twaria nao tondũ nĩ tũrarĩ Siaya rĩ tondũ tũrarĩ na governor Orengo tũraikarĩte nake haha tũrakĩrĩa ngima tũramĩrĩa ũrĩa marĩaga kũu na thamaki na Orengo aranjĩra kaũndũ kamwe ithuĩ tũndũ na nĩ twendanĩte nĩ mũronire Rafael Tuju nĩ eherete siasa-inĩ tageragia ikwĩciria Uhuru no Tuju nĩ arokire Murang'a mathiko ma nyina wa Jamlek mutumia ũcio arohurũka thayũ na Tuju araria rauga atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a Luo Nyanza ithuĩ mwĩtaga Jaruo tamaka tũtikoragwo na thĩna na inyuĩ Agĩkũyũ na ndĩrona Agĩkũyũ makena mũno na ithuĩ twagũrwo tũkorwo tũkĩra andũ a Luo Nyanza atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũrĩ andũ aitũ na mũrĩ andũ ega na tũtume ndũgũ na andũ arĩkũ Uhuru nĩ arorete akona atĩrĩrĩ kweheria Ruto nĩ kaũndũ kahũthũ mũno nĩ twethane na kabira ici ingĩ so Azimio no wone kĩrĩtwa kĩu tarĩ kĩũru kĩrĩma-inĩ no menya kĩrĩtwa kĩu nĩ kĩega mũno kũrĩa Nyanza kũrĩa Busia kũrĩa Western na no wone andũ acio othe metĩkĩra kũingĩra coalition ĩretwo Azimio mambe mamĩingĩre gĩtagwo Azimio ni nĩguo ingĩtarana yũke ithuĩ twĩrwo tondũ rĩu rĩtwa rĩrĩ tiramũkenia tũcenjiei hamwe tũiguanĩre arĩa marĩkĩtie kũingĩra matingĩka atĩa matingiuma ũguo niĩ nguga hau Uhuru atũroretie ti horu for now tondu ndarĩ aratwĩra atĩrĩrĩ tiganai na ciama cianyu ndikana ũrona ũgĩ wake ndanauga DCP ĩhingwo ndanauga Jubilee ĩhingwo ndanauga Wiper ĩhingwo ndanauga PLP ĩhingwo Uhuru uga atĩrĩrĩ nĩ mũkabatara nyũmba ĩmwe mũngĩingĩra inyuothe
na muiganire na murutithanie wira hamwe. Na niĩ ndirona tondu haha hena ngari iraruruma irenda gwikwo tumaundu tunini, ukai tukirie ngari yake atia ngari iyo. Fanya mambo tareke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire na mwandiki witũ Joseph Wachira nigetha tukorwo tukiigua uge wa muikari wa guku. Turacokereria studio. Ngatho ngakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria uria uteti bururi-ini na nginyagia matura-ini uregariura gwenda kunyitanira na anyiti itemi ngurani ni ukwamba kwimenyithania ucokio twire hihi woni waku ni uriku uteti-ini wa bururi na nginyagia wa guku matura-ini. Thank you muno bwana Wachira, nitukenaga muno ni undu wa uge waku tuthi tukire macinani-ini muno nigetha wakigia the first hard information ati ona Wanjiku arairie atia. Nie ndi wa gukeno taoni wodi ni ya Weba Kimorori kuria kuo ndirahoya giti na njira nene muno ya MCA 2027 ndari kuo 2022 na ngigioka namba igiri no ndakina manifesto njaga muno na ugithio gwagithire Wanjiku aranjira riu coka riu manifesto yo tumbike ukarabati kidogo na ni iteke nto wa kunengera undu wingira kuga mundu gwitwa Wachira. Uteti ni tuwetereire, siasa ntocietereire, no umuthi ni turoiga siasa njega maisa mega ni mo turenda ground tondu tariu no kuririkana hindi ya bwana Wachira he hindi BBI yokite na ni agerete muno kurora maundu ma national wega muno na no hoe muno giteke wingi heyo kia Weba Kimorori twakona ma MC angi ta kiru ta 35 kuria bunge ya Murang'a nitukageria kurehe maundu maria mari hari ari maria mahutagia Wanjiku ri to mauga Wanjiku aheo barabara njega, Wanjiku aheo mai, Wanjiku aheo thitima, Wanjiku aheo thikia yake roro muno, Wanjiku aheo githomo ndu wa mwana wake. Na hau niho troiga ona rita riri tutikugwagwa maundu macio no nginya tugutetera Wanjiku na Wanjiku amagie. Hamari twajitagwo Regina Wambui na ndutaga na gikundi gitari kia biashara an NGO na ni turora maundu megi uria turaikara thiini wa bururi na njira nyingi. Gitagwo Justice Advocacy and Empowerment Center na ndigirora uria uteti uregariura ketuge gutire no theri mwega uria turona tondu o mundu ni arageria kwiyethera. Twarora mwena wa United Opposition tutire turagia utheri ukinyaneire tungiuga hani ho turagerera ni tondu o mundu ni arageria kwihuriria na mwena wake. Twarora mwena wa kiama kiria kiratwatha thiini wa bururi nakio ni kirenda kunyitana na ciama iria ingi ta ODM na tutire turona njira iria njega kiama kiu kirongoreirie. Ugo tuhana ta aikari kana tuhana ta citizens a Kenya tuikarite twiroreire niki kirathie na mbere tuone uria politics cio muthi igwe shape woka thiini wa Murang'a kuria turiri ni gukinyite handu andu kwagia ruo na kwanja kwenda kuhata turenda kugayania Murang'a county tukacoka kuria twari Murang'a South na Murang'a North tukoiga atongoria aria twinao makoretwo makiuma Murang'a North na Murang'a South tutikoretwo twina atongoria na koguo politics cia muthenya wa umuthi ketuge turorete njira ya ku determine kana gutua itua ria haria tukurora ni uge na woni wa andu acieri ngigucokeria mwaro kwa ihinda riri kuma guku mwena wake no muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Thengi muno Joseph Wachira kuma kou mwena wa Murang'a na fanya mambo hari mwario mwedaigwa hau akiuga arora mwena wa United Opposition ndarona utheri, arora mwena uyu ungi wa thirikari ndarona utheri. Hihi no gukorwo kuri na Kenya ingi muno mari ndumaini guoka ni uhoro wigie uria uteti urathie na mbere guku bururi-ini na njira iria hihi mundu agirirwo gukorwo akirumirira. Ningwenda kumwira atiriri no age kuona utheri na ndingimutwira ni kwaga kuona utheri. Uthiaga atiriri mutumia wakwa angikorwo na ihu uhoro ihu ria mieri iri he maundu mwikaga ena ihu ria mieri iri akinya ihu ria mieri ina ri he maundu mwikaga na akinya ihu ria mieri 6 he maundu mwikaga na mutumia uria ukirie guciara rucio kanokere ukoragwo ki make sure nuramenya gakari karia gakamutengeria thibitari ke hakuhi thibitari hatauru iha karaikeha hena andu marenda twike maundu ma
mutumia urathi guciara rucio na mutumira twinake haha ri ihu riake ni ria mieri 2 maundu maria tureka tha ici ni maria mundu ekaga wina ihu ria mieri 2 kwajia kumenya guthie kliniki iriku kwajia kumenya mutumia anyua supplement iriku kwajia kwaria na atumia maanagia ihu eko ni ria kuria mbere magagutara ihu ria mieri 2 mundu ekaga atia no he handu hagakinya ihu riri twike ria mieri 6 ni rironeka mivango yao ihu ria mieri 6 ni kugura nguo njararie iria angiiganira thiini wega sorry ni kanyingira ritho ya ihu ria mieri 6 ni kwajia kumenya ru ndangikira maratu makorova kanjia kumwethera turatu comfortable na agikinyia mieri 8 nginya ni muragura tukuo twa mwana tuthogithi twa blue na maundu ta mau haria turi tha ici ta United Opposition ihu ritu ni ria mweri 1 kana 2 na ni turamenya Ngai ni agutuhe kana kega tigai kwenda twike maundu maria mundu ekaga na ihu ria mieri 9 mwana witu na mieri 2 ihinda riri ni ria kugeria kumenya mundu ena ihu ageraga ku ngani atahikaga rucini tu maundu tatu hau niho turi uguo na muona tugika maundu mo mumenye njokeno Ngai aratuhire ndirira iganira mwiri-ini no turageria kumenya guikarania nayo na he handu ha gukinya ruriko ni rironeka tucenjie nginya nguo cikorwo ni cia ndandukite andu ni marahota kuiganira ingaingi uguo mutigatutwire muno na hinya muno muona tutahotete kwamba gwika maundu mo murenda twike manene ihinda ni rigakinya tumwirage ru nginya ambulance hakuhi ni twaritie na ndagitari ni tubukite wodi ni turamenya nginya kana ni CS kana ni nomo maundu mo mothe ni magoka na njiri andu aitu hindi yo yakinya no tugakona maundu maria makoragwo maritu ma kuheo mwana no kena ruo no kena CS no kena induced no mwana Ngai ni twini agatuhe na ni agatuhe kana kega uguo mutunyitirira na mahoya ati ihu ri twina rio rithie na mbere guthie atia wega na haria muona tukiria tumahiga na bara mutigatutuire ni kana garetia uguo niguo kuhana na fanya mambo ni tuonaga mwena wa mung'ethaniro ukiuga president abiririe muno kurora mwena uria wa western tondu nio ikirema nikimwehereire na thaici angikorwo kuri andu angigitwarana nao thabari kuma mwena ucio ni kiama kia ODM hindi ria tuona kiama giki kina miahuire nigigukorwo gikiguna mwena uria gikaingira na njira ya igana kwa igana uria korwo nikihandite kiagirirwo gukorwo gigiteithia ona korwo ODM ya muhe kura igana kwa igana ri na ndikumuhetwo ni ndirakire Busia ri na ni tikuheo horo ri na ni tuguthianga ona Kakamega ni turavanga guthiri andu aya riria mari na baba na ni muya andu acio Western na Nyanza ni mendete baba muno ni muona gore makuaga Nairobi ni undu wake riria mari na baba uria mendete na ngoro ciao ciothe out of 2.1 million registered voters cia kuu kwao 1.5 million nio maikirie kura 60 something %. Riu ngera andu aitu atiriri riu mena mundu utari wao ndararia ruga wao ti wako wao matingikua ni undu wake matinginyua tia gas ni undu wa Ruto no ihe kaundu baba ameraga twende maandamano Tuesday othe makaumira Ruto no amete ugo maumire niki gigutuma mundu utarahotaga guthi guikiria baba uria endete kura ugakora ni 60 something % maraumira agakwitha 40% matire kuo niki gigutuma moke riria William Ruto president so hari cio 2.1 million wabe ono mutarire angiheo nyingi muno iria baba heago ni 1.5 ucokio mutarire atiriri ici 1.5 gayukanite maita maya Ruto ona kura nyingi muno Nyanza cigakorwo kura 500 na hindio magakorwo mageretie utigo ko muraheo boco guku kunginya magethaga thamaki makamarehera makamahe na Ruto ndi tuheagwo boco itarahia ndio kana kuri thamaki itaheaga ngwicia mucikarutwo sagana ni ndi kuri karutwo no ena kivarua kinene na ni ndirona guthie gwake Western ta gukumutithia na nikio uronire rambitie gukorwo akiambia gucoka ku Mount Kenya na ke Ngai no ambia gucoka Mount Kenya tondu ndeka mwisho ndarakire miru Ngai nake araringa kiama mutino uronekire kanitha wa ACK no muone ari mutino no njira cia Ngai ni njira njega muno tondu riu thaici timu ya thirikari ngima ndire na confidence ya kuhota kuingira Mount Kenya murikitie kuratha kanitha mugeka tia gas mugeka maundu maria mothe murekire mena magigi ungiruta kuwe hinya wa guthi Mount Kenya ona mubunge waku ni araria ni muigwete akiaria
ona uyu ngimeragwo ni wiguite makiaria andu acio ri magwetetwo hau andu aria maragwetirwo ri the true leaders umwe a male and a female ni muiguite makiaria ndeto icio ni muiguite makiaria ini hoya na marona kamera igio ko magatengero ndagathie hihi acamanio na kiuria uguo Ngai ni aratuteithirie tucokagie ngatho twiragwo in all things maundu-ini maria mothe mekika cokagiria Ngai ngatho ati andu aya maroka kuhenia andu aituru na mboco itarahia matiguka na we urie mboco ici ciraheo andu aitu niki Marsabit andu ni marakua na kuria Garissa andu ni ahotu turuga atiriri in the name of God aiko muri andu ega muno na aiko mboco ici itarahia na mucere utarahia ni njega muno abai mutwarire andu aria marakua no ciraheo o andu a Mount Kenya ginya tukeyuria atiriri ria twamumena muratwenda niki ni tumuregete piu tutiramwenda no ni muratuheirio cia kuria nanda ni ngera andu aitu ndinauga irio ici ni njuru na ndinauga ciena kiundu no ni ndauga atiriri ciena ciuria ciraga kuheo aria marakua niki na ndagika imwe wakamwira twikirie afanya mambo ni wauga ni urare kuria Busia na murakire na mwaho umwe wa ODM niki jatukano rauma niki mataraiguona kaundu gaka ni kahuthu muno he maundu Raila twamoi namo mando maria mothe Raila anarehaga ni undu wa democracy ni undu wa human rights ni undu wa ki ha hena thirikari irokira muthenya umwe mugakora ngatheti yandikitwo 11 billion cia yuosha na hena andu me thirikari ino and they are comfortable korwo Raila muoyo ri ndangitikira kuigwa mbeca bilioni 11 ni cia yuo so ni kuri andu aria mari ODM tondu methagira nda ciao na ni kuri andu me ODM tondu mari na bata na maundu maria Raila ari na bata namo na nikio rona tha ici maundu maya magayukanite o watu wa tumbo zao na andu aria mena bata na Kenya fanya mwamba rugamira hau ni tugucokereria kwa hinda riri reke twambe twikirie ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ino ni tafarira ya uga wako Haya, leo twena mugonda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu mugonda uyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka wira witu munene tuigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed mugonda uyu haku muno na farana ni mugonda ungigura na rucio roke gwaka Mr. Jenga mugonda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444 Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mbegu ya kuhando yagirwo ko igana itumbi. Number 2, mbegu yo ndigakorwo ikiruta mai. Mbegu yothe ikorwo wina kire tutaga history ya mbegu yo kuria waruta. Tondu ni kuri mbegu ya muthingitho. Hindi ria twendagia waru kiambiriria hindi twakoragwo tukiendia waru ri. Hindi yo twekiragirwo nyamu yetagwo nyoka. No riu gakunia gaka nigakorwo wakibeba murimi. Ni undu gakorwo ukena marebe 5 na gathie muno gathia marebe 5 na nusu. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election. Garari gwakiriria kiama-ini kia ODM rirenda macia 2027 ciambiriirie kwarirwo. Azimio amwe mareka mucemanio ni tondu ni marajiguira ki weiru. Mubunge Koimburi kuga ni kuri abunge mataramwenda thirikari-ini. Na thirikari ya Kiambu gutabiria mai aikari a Theta Juja. Nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini muthenya wa gatatu tariki 11 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini makinyita ũgeni Kennedy Jambi kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya.
nĩ ngatho ntwacokereria na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũratwĩrorera nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra na ningĩ gũgĩcangĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio na no tũragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ kũndũ mĩkawa-inĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya nĩ twĩroragĩrwo na njĩra nene na tũgĩcokereria na ikereka rĩa mũthia nĩ twaigua Fanya Mambo agĩkĩhutia ũhoro wĩgiĩ ODM nĩ kũragĩthiĩ ũguo kwĩna mĩahũ ĩrĩ ĩragĩthiĩ ĩgucanĩtie na Anthobe twahota kũigua mũtukanio wa rĩu mĩahũ mara nĩ Jubilee mara nĩ mũtukanio wa mĩahũ to nĩ tũraigua kwĩna mwena wa Sifuna kwĩna mwena wa andũ arĩa angĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ODM kwĩ andũ maugire atĩ kuma Baba athiĩ regio na ODM ĩgũthiĩ nake reke njuge ni kĩrĩa ndĩronire kana ũrĩa ndĩrona gũgĩthiĩ na mbere ihunĩrĩte ire nguo Wanjiku nĩ anegenire mũno na thĩinĩ wa kũrĩa Nyanza rĩ kũrĩa atongoria matuĩkĩte agũthikĩrĩria Wanjiku na nĩkĩo tũrauga kũrĩ Linda Tumbo na Linda Wananchi kũrĩ timu ĩretwo Linda Tumbo ti wĩra wao no gũthiĩ kũrĩa State House magetia mbeca mũndũ akainũka arĩ mũhũnu kũrĩ andũ angĩ the like of Sifuna akina Bambu mũndũ gwĩtwo Rengo akina SG ũrĩa wa Simio andũ ũrona nĩ malaria rũthiomi rwa Wanjiku andũ ũrona nĩ marauga atĩrĩrĩ gũkũ Nyanza rĩ nĩ tũragĩirwo ciana mwaka wa 2024 ciana icio rĩ no anyitirwo gũtirĩ mũndũ wanyitirwo nĩ marathi makauga atĩrĩrĩ Wanjiku wa gũkũ rĩ bado health ndĩraruta wĩra nĩ tutirona ũthii wa na mbere thĩinĩ wa Nyanza itũ makauga atĩrĩrĩ mũtũrĩre nĩ ũthire na mbere mũno nĩ twĩkire goro mũno kwa ngauga atĩrĩrĩ oho nĩ turona gĩcunjĩ gĩkĩ kinene mũno gĩa atongoria na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ kuona atongoria acio aingĩ ao nĩ atongoria anini kana nĩ andũ youthful na nĩo manyitĩte Wanjiku mbaru makauga aca nĩ twarega kũheo irio cia nda itũ nĩ twarega gũthikĩrĩria o thirikari rĩrĩa ciana citũ itarĩ cukuru na nĩwe Jaluo for example nao nĩ mahete gĩthomo gĩtĩo mũno na gũtirĩ ũndũ hinyagĩrĩria mũndũ wa Nyanza especially Luo Nyanza kuona ciana ciao cirĩ mĩciĩ ona ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrona nĩ marĩ mathĩna maingĩ ma ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ ma expectaga thirikari yarĩrĩrie maũndũ marĩa marahinyĩrĩria Wanjiku wao koguo nĩ ndĩrauga andũ aya mareita Linda Mwananchi timu ya Babu timu ya Sifuna na timu ĩyo ĩngĩ ngona nĩ ĩreka wega mũno na niĩ nĩ ndetĩkania na Fanya Mambo ndĩrageragia gũtara kura iria William Ruto angĩona mwena wa Nyanza ona nĩ amũhe nyingĩ amũhe 500 ndiona igĩkĩra 300 tondũ andũ acio nĩ andũ moĩ kwĩyarĩrĩria ti andũ a kũhenio na ti andũ ũngĩciria no ũthiĩ ũmere mauge matagwĩciria kwa njuge nĩ tũthiĩte wega mũno na opposition no ĩraibaiba no ĩraneneha noguo nĩguo uge wa Wanjiku hau niho Wanjiku arĩ na ndiũĩ kana nĩ ũronire kĩrĩrĩmbĩ hoya wa mũthenya wa ira na nĩ tũrakĩiguire atĩ kũrĩ na atongoria magĩkoretwo makiuga Rigathĩ wa Gachagua tuwe mwaria wa Kĩrĩma kwĩna atongoria magĩtiganĩte thĩinĩ wa kũrĩa icigo cia ũmbunge kana ona thĩinĩ wa mĩahũ ĩno ya ũtongoria no ũbatiĩ gũkindĩrwo ta rĩngĩ mwaria wa Kĩrĩma nĩ ndeka ũthuthuria wakwa na ngĩrĩ ground ũguo ndakwĩra mũndũ ũrĩa njiguaga akĩaria njega kana mũgambo ya Wanjiku no Rigathĩ wa Gachagua akonĩ ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ na niĩ nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno ũguo ndakwĩra ũhoro wa mboco icio na nĩ tũgũcikomithia tondũ mboco icio number 1 turauga itirahĩa na itiramera na ona Biblia nĩ yugaga gĩcimo atĩ kĩndũ gĩtarĩ muthenya wa rũcio nĩ kĩndũ kĩrume kĩndũ gĩtarĩ generation ũkarigwa atĩrĩrĩ oguo tuoria niki kiratuma mathina maya atongoria aitũ arĩa twacagũrire matirona atĩ thĩinĩ wa bunge ĩrĩa ti mũndũ warĩtie cia gĩthomo ti mũndũ wĩtĩte ũrĩtie statement ya kori ũhoro wa SHA kana ũhoro wa Linda Mama atongoria aya rĩ othe nĩ mekirirwo mũhuko nĩ thirikari ati mũndũ ũrĩa rĩu ũraria rũthiomi rwa Wanjiku no Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na hau niho Wanjiku arĩ no ũcio niwe mwarĩrĩria wa Wanjiku wa Kĩrĩma nduga ũngĩrora wega na ngwĩciria ona inyuĩ rĩngĩ nginya atongoria na arĩa maragĩetha itĩ nĩ mũrakorwo mũgĩka mathabu manyu mũkarora harĩa mũndũ egũkorwo agĩikia nduano yake ndagĩka ĩno Kĩrĩma kĩrorete wĩ igũrũ kuringana na bora Kĩrĩma gitu gĩkarĩte mbona gĩcimo ndagĩka ĩno nĩ turona Kĩrĩma ũrĩ nĩ kĩbango na siasa cia Kĩrĩma ikoragwo na dynamic ya cio tondu nĩ ibangagwa
2 years before the election na shift ile roneka ithini wa mwena wa Kirima ni kindu gitaga opposition tondu thirikari ya mheshimiwa William Ruto ni augire itenge mwananchi wa Kirima na riria amutengire no bombara yao yambiririe so ni turona ona tutegwira maundu maingi Wanjiku wa Mount Kenya akosaidia opposition na leo tukera mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia tondu ni mheshimiwa twendete na no kire na gitwira good direction na ithue twambe tuge kindu gitagwa apology kwira gwa gwika mabitia teoru mabitia ni gucokera twira mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni twabitirie na atobere na ni twekunyete matu tukamenya ati ni twebengecire tukithura mheshimiwa William Ruto tukauga atirire na tukoria mheshimiwa Rigathi Gachagua bena ngari no aratwirire tondu aratwirire no ngitugie na ngari itu tondu ni mabasire ngari makinya roi makiro maume tumuri na giteo tondu bena ngari no retwa DCP abe everybody opportunity ya kurugama na kiama kia DCP nake atuashue there will be free and fair nomination nigetha tukithibara mwiso kuboya gite gitu tari ndirenda kuthi kundu gwitagwo Baraguke tondu ndirenda gite kia mbunge makenjira ndikinyitie binya no ndirakimera tondu nie ndikire o mutongoria na mutongoria no serve from any capacity ndirenda njuke Baragwe mambe gite kia MCA Juri mheshimiwa Rigathi Gachagua wakwana arandikiriria bariaria I make sure kia magigia DCP nigia korona free and fair nominations nigetha ona andu aria meguka aria marenda giti makoro makiga na magigwa kia manigi kia DCP ndiro bau njuge atiriri yes kia makia Jubilee kirokuo na nigikoretwo nakyo kina usemi thiini wa Mount Kenya tutingiuo nakyo ati gikorwo ati gitina usemi kundu kule gwitu ni tukubewa andu monde mabewe nafasi ya kurugama ingikuwa we ni kurugama na Jubilee na urete manifesto yaku na mundu ungioke na DCP na urete manifesto yake na yoneke niyo mwananchi arenda o mundu abewe opportunity yake ya kweria ta mwana siasa no ungirora ani Thombe no urore wega ukona ati kwina atongoria nao makoretwo makira muingi wa Kirima tutigai kuma thirikari ino na ithuĩ twamithurire na nigetha tuhote kurutirwo wira no ukona gutire mundu uraigua njigua makiuga maraka magatwira iraka mweri eri njoki na turakiuria kera kamwo makinyuaga kaira kamwo rigiitikaga kamaragitwara ku tutakuria gwitu tutionaga onaki ndakwira tari maundu mothe maria meranire tutionaga onaki tiga mboco icio ndakwira naiti hea naiti meraga na mucere ucio nekio ndirauga kuria Dedan Kimathi ni twereirwo research center ya cancer na gwika mauthuthuria tondu kuria thiini wa Kirima ni tuhotetwo muno ni murimo wa cancer undu tarari ho miaka iyo irari hau mbere nekio turorania kwenda gukorwo ni nyamu ici turakireherwo ni kwa fatara uthuthuria tagwe ciugo ciaku cia buicio to ngerekia njuge muikari wa Nyeri ndukagie na kurwo ni hinya ndukagie na kwimena ndukagie na ku lose hope njuge muthenya wa rucio ni ukagirira na gicimo kuria gwitu Nyeri atumia ni maranjetire a constituency citu ithathatũ maranjira mwaka wa 2027 makenda ndimatungate ndi maito wa county kwa hinya wa Ngai na uigirereki wa andu a Nyeri ndi maito digital Anita Thombe mungikahe kanya kau ni ngacokia turikie kwa ndagika imwe nduiga kuma kuria Kirinyaga ndagika imwe tu nigetha tuikirie gathoni nie njokie ngatho cia mwanya bwana Gicimo ni undu wa gukimbe nafasi ino nigetha njuke tuterete maundu megi bururi witu wa Kenya na ndiro bau njire muthikiriria wa Kirinyaga o bare urandikiriria ndui tutekira tubana ta tongoria tuone ni murakinyirirwa kuma shinani na nie njurie governor wa Kirinyaga county ugikwani urandikiriria ubure thimo ndagika ino Kirugoya General Hospital masini ya OPG itekoretwo kiruta wira for the last 2 years andu makoretwo makithi thika na embu kuburo ambisa na tuna thibitari nene ina ma building mabana ta Singapore so we asking the governor you take that initiative thank you mwena uyu wa studio gathani twambe tuke mwena ucio waku mwena uyu wa studio ntwakirikia thiini wa ikireka ria muthia ria tabarira ya uge waku nyambe nguikiria mwaro gathani
Thegio muno Gishimono na ithuĩ tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie oguo na Fanya Mambo. Tũkoretwo tukiuga mũingĩ mũikia wa kura wa Wanjikũ nĩ ohigĩte na kwa ihinda rĩrĩ nĩ akuũkĩirwo na maũndũ matiganĩte na makĩria megiĩ ũteti. Kũrĩ atongoria arĩa hihi marenda gũkamatha iturwa cia ũteti, atongoria arĩa ihinda rĩrĩ mareciria nĩ mwena ũrĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgiritania naguo. Nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora angĩkorwo turauga mũikia wa kura wa 2022 tiwe ũgakorwo arĩ wa 2027? Ningĩenda kuga atĩrĩrĩ, reke itombe tũthikĩrĩrie andũ aitũ, tumenye nĩkĩ andũ aitũ marauga, nĩ ha kĩratũ gĩkĩ mekĩrĩte kĩramahihinya, na tũgĩtuĩka a kũmera njĩra ĩrĩa tũkũgera, tũmagerie njĩra ĩkũmeherania na ruo rũrĩa rũramahihinya ndagĩka ĩno. Ũguo tũigai gũka ta atongoria kwĩra andũ, niĩ ngũmwakĩra thibitarĩ, ngũmwakĩra laboratory, ngũmwakĩra, ona no makorore magwĩtanie kĩrimũ, o marenda makwĩre atĩrĩrĩ, kĩratũ gĩkĩ twĩkĩrĩte gĩratũhihinya hana, tũteithie na njĩra na. Noguo nĩguo tũrenda gwĩka. Na tondũ tirita rĩa mbere atongoria manakorwo makiuga nĩ tũmũthikĩrĩirie, nĩ tũiguĩte thĩna wanyu nĩ ũũ na ithuĩ nĩ ithuĩ kĩhonia. Rita rĩrĩ gũgũkorwo na ũtiganu ũrĩkũ? Maũndũ nĩ merĩ, nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũragani, mũici na mũndũ mũru no agwakĩre bara na agwakĩre thibitarĩ na neke maũndũ mangĩ manene. Na nĩ kũrĩ mũndũ mwega ũtangĩiya kĩndũ kĩa mũndũ, mũndũ ũtarĩ mũragani, mũndũ wĩtigĩrĩte thakame, mũndũ ũtarĩ mũici. Nake no agwakĩre thibitarĩ, no agwakĩre cukuru na no agwakĩre bara. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Kenyans, andũ arĩa othe meheanaga hĩndĩ ya kura, agoka kĩmũndũ kĩũru biũ, kĩborogua, kĩmũici, kĩmũragani, mũgathura kĩo, mũgacoka gĩakinya kũrĩa mũkambia kuga kaĩ mũndũ ũyũ aratũraga, kaĩ mũndũ ũyũ araiya indo citũ. Niĩ ngĩenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, itarĩ tũtanamba kũrora manifesto, tũkũrora mĩtugo. Tondũ ũngĩrora taru manifesto ya UDA no yũmbũkie ndege nĩ ũrĩa yandĩkĩtwo. No rĩrĩ, mĩtugo ya andũ arĩa marehaga manifesto ya UDA nĩyo tũtarorire. Niĩ ngwĩra Kenyans, Fanya Mambo ndoka kũrĩ andũ a Dagoretti, mũtanamba gũthoma manifesto yakwa, mwĩyũrie atĩrĩrĩ, historia ya mũndũ ũyũ ĩhana atĩa. Na eko mũndũ ũyũ aneka maũndũ ma magigi, eko mũndũ ũyũ anatuĩka ona ana suspect kũiya ng'ombe ya mũndũ kana kwenderia andũ mĩgũnda ĩngĩ yendagio gũkũ fake, au andũ matũraga gũkũ marũaga magoti-inĩ, na mũgathura mũndũ ũcio mũkamũtua mũmbunge, mũgacoka mũkarigwo aramũiya nĩkĩ. Ndamũthaitha, kĩndũ kĩa mbere mũndũ athuthurio mĩtugo yake kuma standard 4 nginya hau akinyĩte, mwamenya mĩtugo yake ũrĩa ĩhana yothe, mũmwĩre nĩ tũgũthoma manifesto. No mwathi mwakora mũndũ ũyũ anohwo, mũndũ ũyũ anaiya, mũndũ ũyũ ana macira mũgwanja igoti-inĩ. In fact nĩ twagĩrĩirwo tũũrie andũ atĩrĩrĩ, ũtanathurwo wĩna macira maigana? Wĩũ amwe makoragwo na macira ma magigi nginya ma rape. You know, he macira ũngĩũka uge atĩrĩ nĩ ma kĩbiacara, tau no tũrute wĩra nawe, twĩna ga partnership kage gũthiĩ wega, tũigĩte mbucĩrĩ hamwe ũndũ arĩa igoti-inĩ. Ũcio nĩ cira tũngĩrora tuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ biacara ĩtathire wega. No kĩmũndũ gĩkĩ kĩna cira wa rape, nĩ kĩanyitĩte kana kĩa hinya. Kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩendagia mĩgũnda gũkũ gĩkenderia andũ atatũ mũgũnda ũmwe. Kĩmũndũ gĩkĩ mũgoka mũkamũthura agatuĩka mũmbunge, mũgacoka mũkambia kũrĩra. Ndamũthaitha andũ aitũ, mũndũ wothe ũraria ruga ĩno ndĩraria, kĩndũ kĩa mbere tũkwamba gũthuthuria mũndũ, tukarora rekodi yake, mũgeka nginya Google. Maithe thikũ icio ingĩra poto ya igoti-inĩ wandĩke marĩtwa ma mũndũ, no one kana ena macira. Amwe nginya nĩ makuĩte magĩũka na marĩtwa merũ. Rĩu no mũhaka twĩyũragie atĩrĩrĩ, ũyũ no tũrathiĩ gũcagũra atuĩke mũtongoria witũ. Tũngĩhota gwĩka ũguo, mama 2027 tũkũgĩa andũ ega mũno. Na ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte wa kamũira tũkinye gĩthurano kĩa mwaka tũrorete, thirikari no ĩhote gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ, kana gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka gatagatĩ ka ihinda rĩrĩ na hĩndĩ ya gĩthurano, mũingĩ ningĩ ũkũgiĩka ihinda rĩa mĩeri 17? No mahote, taru mangĩthiĩ Mariũki Albert Ojwang rĩ, mathiĩ kohe Gen Z makuĩte Mariũki rĩ, kohe mũndũ warathĩtwo hihi na ndaramenyeka kũrĩa arĩa acokio ko. Nĩ kũrĩ andũ makuire haha Gĩthũrai andũ 200 matamenyeka nginya ũmũthĩ kũrĩa marĩ. Thirikari ĩno ĩgĩthiĩ marehe rĩ, no kũgĩe mwĩhoko. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ũkuĩte mĩaka ĩno ĩrĩ na tũcoke tumuone nĩ acoka rĩ, nĩ tũkwĩhoka thirikari ĩno, macoke manyite andũ arĩa mamoragire na mambie na thigari iria ci hakuhĩ mũno nao iria mendete mũno na imwe nocio cirahũthagĩrwo haha Nyĩrĩ, manyite icio ciothe ciohwo, tuone nĩ mohwo kĩoho kĩa maica. Mangĩka tũmaũndũ ta mau, tamaka no macoke, especially mũndũ ta Albert Ojwang tondũ ndakĩrĩ haraihu na ndarathikirwo tene mũno. No matũcokeria andũ aya, mangĩtũcokeria acio thirikari nĩ kũgĩa mwĩhoko nĩ magũcokio. Tũkĩaria maũndũ marĩa mangĩkĩka Fanya Mambo, tondũ
macio riu no ngai ukikiringa kiama maundu maria marahinyiriria muingi hinda-ini riri maria magirirwo gukorwo magiteithirwo nigetha no mekeke muturire ukorwo hena bilioni 11 iraigirwo ciraigirwo no iticambicokio haya hena ingi ciaiyetwo 32 cieha NTSA ni kwaiyetwo 15 cieha ya ici ciraheanitwo cia ciana ici ingire ona ici ti cia tene no ikuhindi maugaga maira ti ta ma tene ici cia December last year ri tu February ici maraheirwo ni World Bank ri matikiambe marehe hetu maundu mangika tatu ai korota ru ni ta githurano iki kireirwo haha na ni turari ku to ni ndakire kuo nginya tukiingatwo polling station ri makirivers matuhe mundu uri ithi twendaga athurwo mathii meke uguo na guku kungi hetu maundu mangika medwo hihi ni andu ciugo ciaku cia muthia fanya mama ciugo ciaku cia muthia ni kwera kuga atiri ni nyendete bururi uyu na ithuothe twika maundu maya ni kwenda bururi uyu witu kiria nguthaitha andu aitu uria murathurania 2022 mutigathurane 2027 murore mitugo ya mundu na ndamuthaitha mugerie kurehe mundu ina githomo kinini tondu hena biru cirahitukio bunge ukarehera mujumbe waku ukamwira tuthomere page 5 ona ti twire uri tuthomere page 5 mubunge ucio ndagi guthomera na ni ahitukirie watho ucio ndamuthaitha andu aitu gutiri hindi we urathomithia mwana waku agathie gwatho ni aria matathomire uhoro ucio wa excuses cio turuga ati utongoria ti githomo kiriku weciria bill icio ciandikagwo na gikuyu ciandikagwo na githungu mubunge utangi guthomera taifa leo ndagathie bunge ambe acoke cukuru amenye guthoma taifa leo tondu urahitukia watho ugacoka ukuri watho ucio ugite atia akuga tutiamenyaga thengio muno ucio ni fanya mambo kinothia muthathauri wa maundu megie uteti na hau mwiroreri ni ho tugugwitirihira tafarira itu ya umuthi ya uge waku tugucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa we wanyitanira na ithuĩ na tugakihoka ati maundu maria twakorwo tugicira muthenya wa umuthi ni megukorwo magiguteithiriria gutua matua ma bata na kumenya wagirirwo gukorwo kirora ki hindi iria wakorwo ukienda kumenya uhoro wigie utongoria nie njitagwo Gathoni wa Njehia ngucokeria ngatho na ngwendithirie miaraho miega no ndiuma wika guko studio na nĩ ngatho Gathoni wa Njehia niĩ hau neho tugukorwo tugitirihira tabarĩra ya uge waku ririkane gukinyagira o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa gatano rũciũ mugakorwo na mucoki na wamboi haha nigetha tuthie na mbere na kunorana na guthikĩrĩria uge waku matuko mari mothe niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph ũgĩa na muthenya mwega na kiumia kĩrathime.